Jumatatu ni 15 tariki wa gatatu mwaka wa 2021 nithengio Ngai ni undu wa gutuiguira tha na gutumenyerera gutugitira gutwara hora no gutura wi Ngai na makirio gatuhe arata ito no nginya tugaikara tukimacokageria ngatho na tugacokeria Ngai ngatho muno makiria arata aria matuthikageria megoko Kenya na Korea na Kenya kwena tumeme tuinge muno kuria Yokohama kwena tukorombiana tumeme ne tuinge magaikara na makahinyiriria na magakururira kameme kayo ka muingi karibu sana kuma muthenya wa Friday ukoretwo hiana atia Dotikera kwa tokera 20014 kinjira kuri orachanjamukira kuria team Shanjamuka na ngohoire irathimo cia Ngai na favor ya Ngai etwarane nawe hamwe na ithuĩ gũkũ gwa kameme kayo ka muingi tukianjĩrĩria kiumia kieru kia the 15th of March 2021 karibu sana good morning na niye jetagwa Muthoni wa Kirumba mwenyewe sioge gokiundo takorona mwenyewe sioge Rida mwenyewe Shikun Shikudi adiki Shikudi ashajamuka Shikudi ashajamuka tunaviririda na shikudi adiki Shikudi good morning utoraga ko binoke kabahetanire niki kioru aterere kigere ona tikavaro Kenya ndikira marwa ngenywa ratirati asa kawo nyitagira ko warekirie reke ngwire horo wa gutiko mutongoria handuri horo hiroria mundu kuhiuria mundu good morning we give you to you yes missed you yes I missed you so much again missed you so much terribly missing you karibu sana and you're looking very nice yes kotoraga ko thank you arahikanirie ndikaneti utire mundu hikendetia kotoraga ko ona gutire mundu na mutu mwega ungetha kwehutiriria hari nie kuria tutuire ningi na kuria mundu wakaroka muthiri wakaroka totere twathiaga ithuothe na pole sana mbere ni gukuhe pole getha ngonyite ogeni ni maundu maria makoretwo magukorete macio ni mangai pole na tugigicamani kuria gwetagwo ngurika na kuu ni Nyandaro kanjuga pole Ura thekie na kanjuga pole tukaigo maraika ikarekania nawe arorokire muno riku macio ni mangai kuma ure ngeigwa ni wajia atewe kaya andu matanyitagira guku ndeto icio twakirairwo ni kiengei no kiengei ati uragamba kiengei ni waku ndeto icio ciepua ati ukiura memero ugituika niona ni ndirathi ya Karatina iyo tugithi na manyaro na niokire ngeithi ndina cio maku ndina mo icio ciothe ni ngukuhe riu we turaga ku mundu gwitwo ministry mutahi wa kana ugite atiriri ki murimu giki gikuori ni kirahutia nginya mutwe kirahutia nginya mutwe meciria makana ta mekate maunu mutu ucio kingi ni ahutetio ogirwa kiugo guo toni ende handore de hando acha ona to mundu tungideigwa ni turandika tutagwa ngamurige ngatuka kamundu nikandika na hidi ona gatinjui karandika atia as co-host of Kirumba kamundu gakandika atiriri cost of Kirumba likely will not go very far. Back to the sender. Likely will not go far. Geta go riri. Geta go murige. Matiri murige. Geta go matiri murige. Nekanya mucire riri. To media to agata. To tago gata. To korawo. To broga. Likely the host of Kirumba will not come back. He had sure.
Atanji tone ke odo. He had sure. And the lake of Media Max and Kameme co-host. And very, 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 very sick. Very sick. As we see, as me Moregi. From heaven and Father's message. He can't work. And even if can work, cannot deliver. God forbid. Back to the center. Agoro kitasio matiagaga. Agoro kidogo na nege ginyasi wakiagai. Agoro kitasio tambore. Niki ondo geke gekoretwo. Niki ondo geke na tutiko matuira. No koretwo hiana. Ni koretwo ithu tutuira ko tutuire temo tutito gitari. Ugo kiagira. Ondo macio magereka. Tukeje ndacoka na thogono itukeje wa thibitari. Tondu riri mutumia wa kamundu ka ngathiti. Kasa, mondo mathira maya ri. Mangi mukoerera, makaumira maya mangi. Rĩu we. Mĩaka ĩyo ndĩna ũracaka andũ to kũrĩ ũndũ. Wena thura kumoto. Ĩra thura kumoto. Ĩreciria na gũcakaya. No, tondu no wahurũkĩte. Hatire mundu ni twaini ohurukite niguo ndaigua ngikuria aya kai chora thokire niki ni maundu mani nyu no arandehera mundu twaini oguo korateire mbao ni uthiaga ukagia ndeka ni mundu njo ngandahurukire gutire mundu njo ni ohurukite niguo ndarigwo ni ati uranjira tugetigana na mecene ya barabara leo tuma kuria ri thugunoi ndakika weyo mutumia wa kamundu ka ngathiti ni aheo mwana hau ni ndatigiriire na ndaheirwo ni ithu twatarite uru ni atwara thibitari ithu ndatwara thibitari athuri othe tukumukana turakitwara kana thibitari twina iheo turwari na mukinye taritari ina na minyonyi muthenya wa mbere ni kuheo aca wa kere ni kuheo ona kuhinguka ni nguka wira wa gatatu ni kuheo murekarage muceire auja jathi vitari to tuire hau to turacoka tona atiriri twanjie kuheana muthenya ugoka muthuri umwe ageterera kai gutari atumia kamurenda kumuhiuhiria aca ithuĩ rĩu after arathimwo rĩ ithuĩ kĩheo tũtwarĩre atumia kũrĩa mahiũ no ithuĩ nĩ make sure kila kitu iko sawa ndanayĩrwo thibitarĩ ndanacenjanio maũndũ nĩ mokire tondũ tũrabangaga ũrĩa rĩ twĩ harĩa Njoguo rĩ rĩrĩa tũraigua thauti ũrĩa kamũndũ ka ngathĩti kadaivu thĩinĩ athiĩ atigire mwana nĩ ũyũ nĩ wega nĩ wiki ĩrathira na atige amũkarara handũ nĩkĩo ũtanoka wĩra rĩu no we tũratuanagĩra tondũ rĩu maũndũ mau rĩ we wĩciamani nũ ũroretwo igũrũ ona hatirĩ mũndũ ũngĩ no gũcagũra mũndũ ũrĩa gũthiĩ ona ndagĩtarĩ ũrĩa gũtuma wĩra ũcio nĩ wanjĩra marĩgĩtarĩ tangĩenda mated mũrwaru witũ tondũ ũguo ũrĩa maragomaga rĩ angĩtuĩka nĩ hĩndĩ twathi mũtumia witũ athi gũteithĩka ũigue nĩ agoma tũrenda gũcagũra ndagĩtarĩ ng'ania mũndũ tangĩũka nĩ mecinda grau gweterera wakinya ũmũthĩ ira ndara araheo twacoka na karamu tũratara ũrona atĩa twambe tũmũgĩre tondũ araheo rĩ ũmũthĩ nĩ March 15 tũrorie wiki ĩrĩa ĩngĩ koguo rĩrĩ ĩngĩ wahota kwaga gũka angĩtuĩka nĩo rĩ ũgũthiĩ kũmũciarithia tithiĩ kũracia taruta wĩra ũcio nawe no nĩ kũmanuva
Leo nikiona jagete atia. Haya. Niye koretwo guko. Niye koretwo guko ndatindeka na geteranie. Yes. Ndatwarithia. Nende muiguaga riri. Ndatwarithia. Nemwe ne njigua mwena uria. Tonao. Mugitangatha na uria. Oh. Joseph Theia. Ko. Goko. Haya. Ne ore masodoro. Ucio ni chef. Chef. Gathemba. Haya. Tandikagiriria. Nete newe ucio. Na rokaga rimwe na rimwe. Kuma hau ri Friday ngithi Karatina. Karatina macokeri reke meyumirie. Ne wathikiriirie. Ni na ngero mwe kou ndo athire wika. Mugithi kou na Njaramba. Reke to chaje. Mugicapa kou na Njaramba. Reke to guthe. Kirende kihana atia kou. Fire. Kurekia kuruthenjerwo kuu na kurugirwo. Icio ni nguthi ngikuhega. Yo guthi ukihaga mosmos. Riu maundu riu magioka memega. Na ndakena ni gukuona. Welcome back. Yes, thank you. What you away? Yes. Samido no oraigaga. No oraigaga guku. Ndeto ire riu ikoretwo ciikuo ni Samido, Jacom na Makufuri. We na kuu kwanyu kurahianaga atia? Riu nani kuria ri? Kura gutina na problem. Tukoretwo tuwega no mihango irajigite kidogo. Riu kila kitu iko sawa. Yes. Riu no wacokereria. Ndokara rucini. Rucini tukerire thaa ke. Cirakenda. Tondu kwina riũa ri gutiracimbika. Riu turacimba mathaa ma gugiki. Ndio muri andu ingi mugunda. Na ni gwahota kura. Ni. Twathie twaroka gwa cumbi. Turacimba ni gutuanira. Umuthi kuoyo. Omothe thaa kenda tuokira. Ndona ndungithi na ndungigua rugari. Kwina kiheho. Tugucimba wega muno. Utekunoga. Tukacimba kuma thaa kenda nginya thinacara. Twathi gwa cumbi thaa kenda. Tugucimba tukiinaga. Tugucimba tukiinaga. Haya. Mwapatia getira. Nie tugicimba uguo ri. Ni nyoni tari kanyamu gacomoka muhuko-ini wa igoti ria cumbi. Haya. Riu ati kindu kiu. Twacimba. Twauma thinacara ri ni kuharuruka. Cumbi anjia gwetha thimu yake. Kogo ni ukuonete ma. Ni nyonire. Ni tondu andu aya ri. Na ndumaine. Na no ni security yao. Ndakwira na mawe. Ogetha mandu acio no igwe makuothe. Tamaka ni urio manyitagirira. Mahuruge. Ucoka unjira no nyuma thogono i. Atia. Kodi ngiuma. Thimu yaga. My goodness. Manjia kumetha ku. Ni ndamwira atiriri. Ni nyoni eta kindu gicomokire na kiagwa. Kumbe hindu ino gucimbaga uguo ri. Twatha mugunda uguo ri. Tutigethire toci. No ni rucini gukia kurakia. Twamuri gutiri handu ironeka. Koguo riu tokorwo ni mumithiki. Acimbire na thika. No twauga atiriri. Twamuri yumanaga vibrator. Auga yumana kamugambo. Koguo ehurwo ri. Haria rungu ri. Tuguna tiri gwika. Mumenya haria ri. Tahuko ekia. Yes. Tumenya nyamweha. Tondu thimu kwa. Tunaga tiri kanyo. Oikia. Na kaine mweciragia. Ndiokoura ko mundu wekandi ko utiga kenjo cio batikoe kora batiko ya kenjo igwandu majokirie ta imagine makawera ore korogorekereirie kore wekira ndeti akere owe age thimu cia itire maitire na caji nyita thimu yakwa ora namba namba ndemo 7 namba 14 ndemo 7 na namba 14 okahinyiriria Daniel Cumbe speed dial ndahinya uguo yoka Daniel Cumbe riu no ne gwiciragia haria nyoni yacomokera ri niho tukurugamite uguo ndamera ngihinya ri inyikia ire itho mwena uria yes ni ko teri urainaina mucikie teri mutikandore mwe haria teri muhuro teri urainaina urathaka haria teri urathake ngithie kuhihinya uguo ri akahare nake ono murateithagia ono twateithagia riu ni okire guthukia riu ni okane athukia mao ngatheti haha no ru tondu ndwiriga wira ri riu twatigirwo nduma-ini uroiga ati mutimenya guria kurathia ko indo igwo na ndeto ire ndirakuhitira kinyanira ikiro
kamundu kangatheti eno ngatheti wega wega ndakuri wandikatheti wandikite atia aya ndikotera ngithoma maundu maingi njira kumithoma thome othe kana atia kanjira huria haha mbere na haha thutha gutire na maundu maingi thogono iwathi oya atia thogoni express hiuka haha mbere daily paper headlines handikitwo agata wega ni hana Simon Makonde hana Simon Makonde ngirwara iyo riu ringi ngethimwo kana ndira covid iyo nekioneka ngithondekwo na ngihona ira ndainuka hwaini rau kuga yo mundo sure hinya mwere kwagira mwere hinya ororo immunity to umenya we waikarite wiki igiri ni ndaikarire atera ndikire atia ni hana Simon Makonde Githoro thibitari iyo riu ringi Kethimo covid iyo nekioneka ndirathondekwo ira ndirahona riu ndibase ngikapi naro kabisa ngikapi hau uguo egwake mucii rao hiyo kana hathutha tuthi henya oi mario ndo amatha Andu ni moi ni ndi baba mwega guku Nyandarua na no nyende thirikari itwehererie mami mwaganu Gavana Kimemia kuga andu ni moi ni ndi baba mwega no nyende thirikari itwehererie mami mwaganu Gavana Kimemia kurumana mami mwaganu ni uriku kurumana arumana no ucio acore tu akirumana ari akiuga uguo ari orotete feithi uguo arajiria kurumana kegwire irimo irubisha tigairwo irimo ore utire mami mu ando matiga iru no to ti ko ide ha modo torumete ya Etago dina vera na mehe muthenya wa mothe na muthenya wa Jumatatu muthenya wa Jumatatu no to ndago tigire ri ni okuneka ando kanyamu ate ai koruta kinya matatha magaikia matatha maido ai we wandigite ku ni ndagutigite akati na hea no aheanaga nga ndika he aheanaga ngiri 8 tokia ngatho ngacokeria munene wa guku ngatho ni urathikagiriri kameme munene wa guku mucokeria ngatho ndakora maundu mothe me sawa kambuni ndugamirire uri watuikire CEO na kahora muhori pa na kushukuru sana Ngaru ya Junior tondu guku ri maundu me sawa sawa tiri ha munene guku ro turugamirire Ngaru ya Junior no akora uka ni urathikagiriria agatonye no urathikagiriria Atonya tu avi okay. Atonya ni uriku. No atiri, atonya no mathikagiriria. Aria mokaro chini. Nere moimera. Aria maumera laici. Na kiengei. Acio no mekaga atia? Acio. Akwarahuka. Kana uriganagirwo na ihenya hantia. Haiya. Ukwenda uriage thamaki. Toimera ri. Riu ni kwigangara. Atiriri, toimera ni kwigangara. Uyu ukaga rucini ri. Hai ni ariga. Niki irika tonye. Tonye reciria no. Ni ndatigite uria.
Leonard Mambo. Atiriri. Nenda tigete Leonard Mambo. Itahare mwoyo ni oraririkana sande kuhujia. Eni. Ewe tigeriganira rito tore hagiro ni wanjogo wa Sofitero. Ekatobe to heana bia. Pesa ni enyajagie na ngiri 250. Riu ndiracoka ndirakinyangia nä indo ngiri 250 ndanyitithania nä twaheanäte icio nawe. Haya riu kuma hau rä uroka andå angä igana rä mwe ngamekerwo o må ndå gä kä ngä ndukumira oguo ati andu igana rimwe eni gucokia mahe oguo na credit na thitima na kä å tå maå ndå tå tiganä na kagana karä a guikätie kagana kau andå angä igana rä mwe ngameka atä a ukamane må ndå ngä no må thä kwä na hotani 10 mbeca ĩngĩ na ĩngĩ 250. Haya hingũra kabuku kau gaku nĩ ni ũcio ũrathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa thiĩ harĩa M-Pesa ũgathiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa ũgekĩra business number 650 999 wakenyita ĩno anga no twekĩraga ũguo ndĩrahĩtia account 650 999 account ũgekĩra kameme account ingekĩra rĩtwa kameme ciringi 100 ngatũma ciringi 100 good nĩ ũguo andũ acio andũ 10 ngiri 250 head of the day will be disgusted 2,500,000 Kenya shillings. Yes. Kuma hau andũ angĩ 100 o mũndũ 1,000 ongerera harĩa yes kwagua nĩ 2,600,000 Kenya shillings. Acio kĩrĩa hotani kana nĩ ahotani rĩu aya mũndũ 1,000 rĩ acio no tũhote kũmeka atĩ othe nĩ kũhihinya tũgathiĩ tũkĩhihinya no tũrora mathaa nĩ tũkuona kana nĩ tũkũnyitia maigana othe ngiri 1,000 igana rĩmwe andũ 10 ngiri 250. business number wa Njĩra wathiĩ harĩa business number ũkandĩka 650 999 account nĩ kameme nĩ igana rĩmwe peke yake bas ukiuma hau ngenda gukwira mwana waku agikorwo arathoma githomo gia 844 riu giki gia kiriu giki gia CBC giki murerwo muture ndarama mwanake rohura ibisa mukiria mukimo na riu okue riu ni uhoro ucio riu githomo kiriu gia kiriu maundu ni mahuthitio muno ni Mwalimu Plus. Ino ni app ya mwana waku guthoma akanyita akarevise na ndarenyeri mwana waku ma grade 1 nginyagia standard 8 na nginya ukaheo report mugeka revision mugakorwo mukiheo nginya igeranio maundu magakorwo mukarecord videos riu maundu magakorwo me sawa na uria ureka urathi thiini wa thimu yaku ugekira app ugathie kuria kwa App Store kana Google Play Store no download app ino thiini wa computer ona kana tablet na ninge no weyandikithie na ciringi 99 oro muthenya na o mweri uririhaga ngiri. Download app ya Mwalimu Plus o mothe nigetha mwana waku ateitheke unaona ne eni thoko ya kameme twathire na mbere ni ndatigite riri riu we watinda umwetereire ngakianga riu muce iria ciathire cia ikurukire thoko ya kameme riu tukire nginya na nyumba watigite nduthi riu muronie nginya kuria ri pakagwo riu turoina ati ndukana njethe haria urandigite ira mwathani ni aranjeheririe aratutwara ngathi ingi ni tondu riu thoko ya kameme kwina nyumba ya 2 bedroom uria gwetagwo Tattoo City Tattoo City na nyumba eno yakitwo ni Unity Homes nyumba eno ina parking kwina gwacena gwa guthakira kwina gwa gutubira kwina swimming pool kwina gym ogiteri ni mwega na maundu mangi maingi nyumba ino no itwike yaku o mothe na ciringi 80 peke yake 80 shillings 80 no rathi thiini wa thimu yaku kageria 77892 haria ha account ukandika kiugo nyumba na kiria kinini ukwenda kugeria na kio ciringi 80 wakorwo ni we uko bid na bid ya monya bio nyumba yaku eno neo egotweka riu neo Korea Tattoo City a 2 bedroom house. Ile utiega. Uga kiri chonjo riu. Ucoke nywe gacoda ni undu wa gukorwo tugikunyita ogeni. Gacoda muthemba wa koko. Muthemba ni wa koko. Ndatigite muthemba wa koko. Utiko twakiharurukagia ikoko gicogo haria na mukimo haria ha ABC. Twagethire.
Kai, mwena jaraba. Twarekia gucanjamuka ri. Mugicanjamuka. Tukirekia. Nyina akanyi. Na muthe kanyi wa njohi. Aya macogo na magotoni. Rere iria. Coco watwana twire ici nyanya. Ici ngongoro. Oroiga atia. Ino mitore. Maya marigo. Uria ne okire. Manoria. Me hau uguo. Riu kuma hau ri. Namba ugituikiria. Ni ithu acio ABC. Seras. Ni ithu acio tugikora itha wa muiga. Ni muona ndamuikiria namba ni muona ni nake. Matunda kiri hau. Resire ararite ndiro. Ndare na mugutha uguo wa saati ndare na mugutha. We ndawikiria namba yake hege yake. Muiga hege yake kari ni giokire. Hege yake murata wakwa tugitagwo muiga. Ocio hau. Na mutumia wake. Na ngiona haha ehia. Mahana ile na kamundu ka gazeti. Ale hau eto jeri. Ndekunyira kirindi. Ale ha. Athora mata. Ni ara kede ara thimu. Oyo nyina wa muiga. Na bete ici gatha uguo kairetu uguo na gacuere ndo na mwarikia wira haria twarikia na ginya DJ tu na fauro twabata riu kuria kitikioski ni horo sero nene akireta ngorofa cigana ithano indo kwa brupadi ni guku kwa matisho ni guku kwa juice ni guku kwa mathuiti riu roiga atia DJ ndahikania ku kane ahikanĩtie agairwo mwena wa thiti nake Paulo akirwo ate muthungu Paulo ethero mutumia ukahota gumukimira mukimo tocio twarire acha ni yake atiriri o ucio umuthungu ikana nake ethero engi agothe igana a survive aumire atondo ndacokire kumenya andu ingi makona atumia eri kana atatu ni kuhitha ni kwaria mataragia ureke tokirie turikireria hari na gachumbari kabiribiri gakanogo riu thota irauma kuria kiria kianda irabatio ni mokorino kwena mokorino ucio ndangeia na kiritu kare twa irimo Martin wa Janet na ngana ruthu nganao kiambata uguo magatwikirora uguo nyari ki mokorino agiturehe soda wako kuharurukio gwe mwarikia kuria we twaragia atiriri gutire handu tungeigirira mucokera ari muthenya uyu tuceke nari muthenya uyu ungi mute guikia riu matatha wega uko riri ukwenda kuharurukia irio etikira kuharurukia na soda wako hatiri undu ungi koguo ririkana irigo riaku nduma na ithe ndwanengeri irigo na nduma ni nyina wa muiga bas yes haha nja twarikio guo ri no ni cigirwo guku ni ndira cio riu ndakurehera no rathamba thambirio nduma ciaku bas riu toimira ri oya nyamu ciaku ni nyina wa muiga ucoke riu connect mutumia wa kamundu ka gatheti ici ngina ni ndigire mucie ni haraharage mdogo no wa connect no wa muiga na ndi ma connect wa muiga mamenyane niguo mutondu no da mutarire wake wina thina nithio turahingicika ithano tigaretie ndagika 10 Matha ukimenyithio ni Kiambu County. Kulingana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011, municipal boards ya municipalities itiganite nireta muingi wa municipality wa Kiambu meyumirie marehe mawoni mao hindi ya Citizen Fora ya kwaririria urban service delivery, urban investment plans na budget cia financial year 2021-2022. Mishemanio igakorwo tariki 22 mweri uyu tau. Limuru ni Limuru Sub-County Office, Kiambu ni Ting'ang'a Shopping Center, Karori ni St. Martin de Paul, Karori Catholic Church Hall, Ruiru ni Ruiru Social Hall, Thika ni Thika Town Hall, na Kikuyu ni St. Emmanuel ACK Church Kikuyu. Medekithia na maoni maku no utumeka na utware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu. no wanyita uria kurathie mzai yes agithiru ndwanyita uria kurathie wega ta wega riu ni mbeca turane na ngiri ngene ngiri manari ma 50 twenda gwika draw very fast no rathie thimu-ini yaku kandika business number ugekira 650999 kama kawenda go guthiturwo uguo wakinyita ndakura 650999 account yo kandika ritwa kameme ugatuma ciringi igana rimwe very good hau igana rimwe ni hario kurio amount yes ugeka tiriri ithu tugoka hana thimu
Kisumu twenda gukuhurira tuigue muhotani witu wa mbere ugakongora ngoreria tagwo u riu mundu magikorwo me sawa sawa no mundu wauga twina ahotani angi andu 10 agiri 450 na nge igana rimwe agiri imwe o mundu gikingi ugathie riu ugathie maundu maku magirite riu tukiigwe muhotani wa mbere Vita kohiana te baba witu ate gutina uru kawe mwana uriku Vita we Nairobi no uorogo ya umete mwana uriku umete Kirinyaga ni ndirakeigua Kirinyaga ko Variso koguo umete vandu vetagwo Variso uko Nairobi Vita witu urutaga uriku utagira wira wa transport tananirira hanini ndikawira wa barabara koguo we ndereba sugu uthia na maturera maya maguru mothe ke Mercedes kana ke muthemba kiriku koro Volvo ni Volvo na he muthuri njui warehaga ngari icio kana no aciendagia etagwo Pius Ngugi acio timoe very good riu we uruta giturera giaku kuma ku ni kuma Mwambatha ugathie Uganda ugacoka kuma hau hindi ukuite ki nguite ta container koguo wira waku ni guthie ugabokorerwo container ndume ugatwarira mwene hanoro uguo ugatwarira mwene uguo riu agathie akaihingurira very good riu thaici wiku de Nairobi totasi dikarete uguo koguo ndurathie thabari umuthi koguo ni muthia mugathie off na riu muthiaga utuku na muthenya ni undu wa kafio koguo riu no muthenya very good riu no ndakwa kwanjiririo kaundu ndiona uri o mwandike onawe no wiyandike gaga biacara gagagithiaga ati niona kiria ndona wandaithia muno ri hena gicunjĩ gĩa 10 ngũgĩtwara kanitha niguo ndĩ kanyũmba ndĩranjĩrĩirie na no nĩkangĩte ta citia kũrĩka haya he kanyũmba uraka kũrĩa Variso kanyũmba urakĩra madamu ndiamũta kũmwakĩra harĩa kagio koguo kau nĩ karagĩte kũrĩka nĩ tũng'otore nawe madamu ekaga atĩa madamu ndeka nĩ kamũcere ageragia kwendia gũkũ rĩu nĩ ũkũmwararamiria gabiacara tondũ ndũgũgĩaka na ciothe ũgayanie ũguo ona tiga nĩ kũrĩ haraihu nĩciakumwĩra kũrehere mbicũri thengio na kĩhenjo kiro ĩmwe ona kĩhenjo kiro ĩmwe koguo we already nĩwona mbeca wona mbeca cigana nyitĩrĩro haha na ihenya tarora na ihenya auga madamu akehana atia ariga nĩ endagia mũcere no atũrehere mũndũ kiro ĩmwe agũikara ũguo rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga tũthiĩ tũkĩhuragia na tũgeithanĩrie kwĩ mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice tũtiakĩrĩ na Alex ndakiumĩrĩte ndangĩkindĩria aiguĩte mwĩkĩrĩa ona gũkũ twathire kũrĩa rĩ ABC twakĩrĩ nake haiya gũcuhĩrĩra Alex ndacuhĩrĩire kwanja harĩ iguire hena gĩcogo kĩmonendaga gũkua rĩ akaiga ongerera ũroiga atĩa Alex nĩ warora nĩndona wa Luteti ugayani uguo wetheka undu ucoke urikiririe kanyumba na riu ona turera ukagitwaraga wega utakumakia ngari ici nini ni matereba ma turera he amwe tumoi niguo na riu ukoragwo na nginya conductor mukoragwo muri eri nigetha riria wenda kuhuruka kariri gaka keha thutha na karere kau nĩ gaku we Vita itiguo ni kau ti mũtikaheage andũ lift hau thutha we nĩ njũĩ mũhonoku thengio baba witũ asante no igũcio nĩ ndĩraranyita he mũndũ wahetwo lift karĩ-inĩ kau ngari yakinya rĩ ndereba makĩrigana he mũndũ mekũheteri auma na kamũrigo
kuma na kamurigo na dinene download app ino ya Mwalimu Plus nigetha mwana waku athie na ateithike. Google Play Store, App Store ya thimu yaku, uthie thiini wa Google Play Store, App Store, computer, tablet, maundu maku magakorwo me sawa. Thiini wa thoko ya Kameme ni wakigwo twina nyumba muthemba wa 2 bedroom kule Tatu City na nyumba ino urabidi na shilingi 80 peke yake. 77892 hali ya account ugekira nyumba na shirigisho nini muno kwenda kugania na cio shilingi 80 bas wata gukorwo no gukorwo ina nyumba yo muthemba wa 2 bedroom ithariri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Nitogothamera mohoro ni George Waweru ni ukanania kuga ati barabara ya Moi South Lake Road ni kwambia guthondekwo weru. Acokugwa women rep wa kura mwena wa Naikuru arenda borithi mathuthurio ni undu wa ngahia cia ward-ini ya London. Right. Ikarabe tabo-ine ya Kameme kayoka muingi ikihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maingi. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Can you go ni nyumba ya 2 bedroom kwa ya Tatu City? Yes. Bidi na shilingi 80 na 77892 account nyumba shilingisho nini mono 80 bob. Okorowe mware ya hii mako hotana nyumba eno ya 2 bedroom house. Niko shaja mukajeta kwa wakirushi. Mwena kia jo original kuma thoko ipasi. George Waweru ni oka. George Waweru haya na ndeo na gariri. Indo itarariria ri kona akindumira mohoro maria meguka tha 5 kana tha 7 andumire muno riu ngera aria meiria kuria thugu no ingera aria meiria kamenya mohoro ma tha 5 ngamera ito ni igitumirwo Irama ohoro muno 250,000 Kenya shillings uomoke kena bayo kada meraga uria ndandikirwo ni Jojo ngamera ra kuhihia na hinya macio na mangi maingi thita ici ne pesa ingi 250,000 motani ogwetwo Martha wa Mugoiri. Asante sana. Huria giri magana 250 Andrew Disho 250,000 Kenya shilling. Ini shoke thimo-ini haku haria hegwitwo M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikire 650,999 650,999 account wandike ritwa Kameme. Amount ni ciringi 100 na ithu andu 10 muthe tumaringe o mundu 250 na andu angi 100 o mundu athecwo giri ekenge macokie mahia kabisa maundu magakorwo magirite tombe tuthomera mohoro ma tha 5 matha ukimenyithio ni Petans Driving School. Thukuru wekireire muno uhoro wa ufashiri barabara-ini manyitanire na thirikari NTSA o hamwe na United Nations Campaign on Road Safety. Research ya isha ikuhionanetie materefa maria mathomeire Petans ni mari discipline ya gikiro kia iguru ni tondu mathomithitio ni qualified NTSA accredited instructors. Petans ti kwega marega ti kugeria ino ni sure bet. Petans tukite na urejesho offer ya 25% ya guguteithia kwihadari na uhotuka guteithiriria kuoya smart card driving license. Kwegwatira urejesho offer andika kiugo urejesho utume kuri 40855 nigino weyandikithie na kuhinya *483*4# ukahoge ine cito Tananyuki, Nairobi, Githurai, Kikuyu, Dagoretti, Gatondo, Kigajo, Ruaka, Nyahururu, Kirogoya, Gilgil, Embu, Wagigi na baito ya thimu 0721-328383. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka muingi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank.
BBI niguo mukoromeno menyo na niguo tuge ati project BBI ni project ya maendeleo. Lakini BBI has nothing to do with Mheshimiwa Raila Odinga. BBI ni ya kusaidia wananchi wetu. Mahindiri ya king'uki gĩa COVID-19 giokire ũkũria wa bũrũri nĩ ũracokete thĩ na ũrĩa mafuta mongererwo na ciringi 7 Wanjikũ nĩ akumia wĩigĩrĩrĩku no shamba. Barabara ya Moi South Lake Road nĩ ĩkwambia gũthondekwo werũ na women rep wa kũrĩa Naikuru arenda borithi mathuthurio nĩ ũndũ wa ngahĩha iria ciarĩ wodi-inĩ ya kũrĩa London. Cikehanda thaa 5 cia rũcinĩ 800 GMT. Njĩtagwo George Waweru. Arĩmi a mahũa na ene mĩkawa barabara-inĩ ya Moi South na Moi North mwena wa kũrĩa Naivasha mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha thirikari kwanĩrĩra atĩ nĩ gwĩkĩra rami gĩcunjĩ kĩa barabara kĩrĩa kĩnyitithanĩtie barabara ya Moi South Lake na barabara ya Moi North Lake Road kule mwena wa Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Kunyitithanio gwa barabara ya Moi South Lake na barabara ya Moi North Lake nĩ itacokererekana harĩ kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ ahũri biacara na arĩmi kuma mwena ũyũ. Kuona gĩcunjĩ kĩu kĩa barabara kĩrĩa gĩtakoragwo na rami gĩtigerekaga nĩ marima. Mũhwa wa gwakwo gwa barabara ĩyo wĩkĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui akiuga mĩhang'o ya waki wa barabara ĩyo nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũtanathira. I just want to remind our visitors and also our business partners who are coming to Naivasha that you recall a few years ago our road in South Lake was in a terrible state. We have since repaired it, and last week we were in conversation to see how we can connect the circuit from North Lake and South Lake so that we can have a total circuit for the whole of Naivasha. And this will be a major hospitality hub for the region. Oho Kinyanjui nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari nene wa kwandandũra barabara ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Mau Summit. Akiuga kwararamio gwa barabara ĩyo nĩ gũkũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire barabara ĩyo. We are also drilling the road from Nairobi all the way to Mau Summit. It will probably take you some 35 to 40 minutes from here to Nairobi. And essentially, you now start having what we call you live in Naivasha, but you work in Nairobi. And I think some of these experiences are going to completely transform. The Naivasha we know today and the Naivasha of 10 years from now is going to be an entirely different Naivasha. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na nĩ harĩ bata gũthuthuria mĩgendere na mĩtugo ya maobithaa a borithi wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũtigĩirwo rũhonge rwa IPOA. No nĩ kũringana na mũmbunge mũtumia kũrĩa Naikuru Liza Cherure akĩaria wodi-inĩ ya London mwena wa Naikuru ya ithũĩro. Cherure arĩtio akiuga atĩ maobithaa a borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩka gũtabania wĩkinaĩ mũgarũ na watho na kuiga mitolere ya Kenya hatikaini. London wa kazi tutaungana pamoja sisi wote tukiwa viongozi ya Nakuru tufanye kazi. Kuna shida kubwa sana London Wanda. We need peace in our Nakuru, in our county, na tunataka kikombe ya amani katika Nakuru County. We did successful election despite a lot of challenges in security caused by the security personnel themselves, and it should not happen again. And I'm saying this for reason known best to me. Aciari nĩ morĩtio manyitirĩre ciana ciao mathomo-inĩ makĩria mwena wa Gĩcũa-inĩ ta ũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ egũtũmenyithia. Aciari kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ morĩtio mekĩrĩre kĩo harĩ gũthomithia ciana ciao. Uge ũyũ warĩtio nĩ minista wa ũtambũrũkia wa motungata thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩwe Professor Gabriel Katana, kũrĩa augĩte mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC ũratanya gũtambũra mũrutwo na ũhoti wake. Ya kwamba hii mtaala mpya inahitaji uwepo wa mzazi. Ile unafahamu kabisa mtoto wako anaendelea kuna madani. Ile mtaala mpya utahakikisha mtoto kama anapokuwa tunaweza kumtambua kutoka mapema uwezo wake. Kama anaelekea njia hii, haya. Ili kusidharau mtu toka lawa kamanya kizungu. Hamwe na ugo Profesa nĩorĩtie ambunge kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ magacĩrithie mathukuru na makĩria thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi, kuona nyingĩ ya cukuru cia mwena wa Kilifi ciana nyingĩ ithomagira thĩ kana nja. Lakini tutatekeleza vipi mtaala huu kama haliwezi ya majengo mjini? Jengo la shule ni jengo la kisasa ambao inawiana na ile matakwa ya ule mtaala mpya wa CBC. Kila kitu kiingiliana. Maanake sasa hivi tumeenda kuingia katika mfumo mpya wa elimu. Hakutakuwa tena mambo ya secondary school kama ilivyokuwa zamani. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũthia mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wetindia thayũ, njĩtagwo George Waweru. Ũma, wĩigĩrĩrĩku
no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Asante sana welcome. Hii ya Shajamuka. Lakini turugambe ithuothe tukaribishe kiugo. Igwo kenete Shajamuka. Atare kanua karari. Na ndirakuitania. Na oriri rwimbo rurathirari. Boriere ehana gatheti. Chumba tatugiye gatanu. Mugari wa Kiruba aka Baby Bita. Na Mugaki Hejo aka Kisanga. Na moyo kwaja. Goko kameme kayo kamoinge nyina wa Kimu teko gwe wite nyina wa Kife na wa Mwatha na nitite nyina wa Monica tuthi haria ha agent wa Kopia nigetha tugure mathafuni to discount ate ma discount ini Kopia makine na promotion iretwo 2055 na Kopia mpate discount wana mwagora muri atano indo ihana ile hari agent wa Kopia inyuothe mukahe o mundu discount ya 5% wegani ati no twikage o muthenya mwekinye hari agent wa Kopia muri atano mwetie order yanyu ya indo ihanaine kuma flyer-ini ya 2055 niguo muheo discount ya 5%. Ningĩ no wetie order yaku kuhitukira *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka Kopia na watafikisha mashinani. Nimeriragiria kugacirithia wiroreri wa TV gwaku muciĩ. DSTV riu nĩ hĩndĩ yagĩrĩte makĩria. Wona wa upgrade DSTV umuthi kuma hari uri urihe package yo iguru uraheo package ire iguru makiria hatari marihi onaki. Riu ni ukahota kwirorera mathako makiria, thinema nyingi, cartoons, documentaries na ingĩ nyingi hatari na pressure. Ni uhuthu, download my DSTV app kana uhure *423*1# uigire thini wa account yaku na wambatire ikiro. DSTV, it's a moment. Ofeno ni ihinda inini, mawatho na mikana kuhuthika. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Mushiari ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithĩrĩria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandĩkithia no ũrĩhage o muthenya ciringi 99 kana 1,000 o mwezi. Irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru iria igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ app ĩkĩrĩte Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watua kũrĩha wĩkĩre kiugo kameme ta keyword ũheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious.
stews, curries, deep frying, shallow frying. Yum. And fresh fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Reu bundles ciaku cia Safaricom no cikare thikũ nyingĩ na wĩke maũndũ maingĩ nacio. Safaricom marakwĩra wĩingĩre data save ũnyihie speed ya data ciaku. Kũmenya maingĩ no hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Reu no warie na thimu, warie utekurenga story wina line ya Telcom. Reu Telcom niyo mena raithi fio hari kuhura thimu na oho wagura line ya Telcom wina offer hari thiku 90 cia mbere. Kumenya ndetu ino wega ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Njitagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Institute of Business Studies, Technical College ihitũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Tũheaga mũrutwo ũrĩkĩtie cukuru wa secondary kamweke ga kwĩbundithia skills njerũ na kũnacha talents nĩgetha moe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market kana kwĩyandĩka. Mũciari, ndũkareke mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweke wa gũthomera Petans Institute tondũ twĩ a center of excellence na tũbundithagia na state of the art equipment. Now arutani aitũ mabundithagia quality training na mena experience ya miaka mingi. Ukakiambu campus, Petans Plaza, Githurai campus, Twewima House, Thika campus, Kihanya building, Nakuru campus, Sokoni Plaza, Naremuru campus, Wamarema Plaza, Grova ya Keri. Kwegwatira urejesho offer, andika kigo urejesho, utume kode 40855, SMS yetarmare hii, kana weande kivye kugerera, star 483 star 460 hatch, nimone 0707 490 390, kana 0706 21 21 01. Akwĩrĩria nyina wa twana waria na kameme. Ngai wai negono. Asa no kuiguĩka. Ya boko ya karati na abawe ya wĩrĩ. Asa twambie nawe. Nĩ tũthikagĩrĩria kameme kayuka mũingĩ tondũ nĩ gatukenagia mũno. Nĩ nyendete Lucy wa Ngoji ndio amahunjia. Na wĩtagwo Njĩtagwo Helen Mũkami. Nyendagia nyanya thoko ya karati na ndĩ cũcũ wa twana twĩrĩ. Cũcũ wa twana twĩrĩ ndũkĩnjĩre thiri yaku ya kwenda kameme. Nyendeire kameme tũbindi twega na ngenda wa kĩrũmba. Mũthoni. Mwĩrĩtu ũcio wakwa nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ agemagia. Na ũguo inyuothe mũroneka mwĩ smart karĩ. Tiga ndĩ smart hĩndĩ ciothe. Ũndũ rĩu nĩ tuonire indo. Rĩu thĩna nĩ wathirire. Na nĩ ũkũnjĩrĩte he andũ ũngĩenda mathikagĩrĩrie kameme nĩ acio. Andũ a matũra magwakwa arĩa ndingĩenda mathikĩrĩrie kameme rĩ. Mũtumia wĩtagwo Alice Mũmbi na mũthuri wĩtagwo Johana na ũngĩ wĩtagwo Mwangi marĩ o gũkũ Karatina marahũraga biacara. Wenda kũmenya nĩ kameme karĩkũ karathikĩrĩrio thiũrũrũka thoko ya Karatina yothe ona ndũgũtinda ũkĩũrĩrĩria rĩngĩ. Ũcio etagwo Samido na rwĩmbo rwĩtagwo tũhĩ twitũ. Samido rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Wakiru. Yes, mwena Kejo original. Mwenyewe. Oigua tũhĩ twitũ na tũrainĩrwo nĩ Samido. Ni tũkĩinĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Samido rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Tũhĩ twitũ. Eni. Na nĩ Samido nake rĩu no kahĩ ka mũndũ. Samido ũramuona. Ũguo nĩke ngwĩre rĩu tũhĩ. Tao niyo ndio kĩhĩ kĩa mũndũ. Ng'ania nĩ kĩhĩ kĩa mũndũ. Ũyũ Samido nake nĩ kahĩ ka mũndũ. Ko no ndĩhoya atĩrĩrĩ thirikari ĩingĩrĩre. Tũhĩ. Ĩingĩrĩre rĩu kahĩ gaka ka mũndũ. Gaka gagwĩtwo Samido. Nĩkĩ? Ũkaigua nĩ karanegenio guo. Karainĩ ũhoro wa tũhĩ twitũ rĩ. Onake no nginya arorwo we nĩ thirikari. Ni ũgitĩri. Harĩ ũgitĩri wa rĩrĩ wa kũgitĩra no ũgitĩri ũcio weho. Andũ aya maugaga maũndũ kana maũndũ moka rĩ wakorwo nĩ kaũndũ rĩ makarũria gwĩkĩra cumbĩ wongerera maguta tarĩu Samido ũyũ rĩ nĩgetha anyite wega ũkanyita wega tarĩu ndigũkora wa kanyugo ũcio waugaga atĩa
Aiga gatia. Wakanyuga yandikite aciriri. Tu media ici cia ngata. Ngata. Etagwo Ngamuri anga wau. Ladies and gentlemen, co-host of Kirumba. It's kaput. No, madekaga. Will not go anywhere. Will not go anywhere. It's very sick. Yes. Very sick. In fact, it was double corona, the third wave. The third wave. No, again, you took it and you took it out of Mido. No, we're like, as you make a can you get you? Three models that go Masiake. The only task yours, Yori, she can get. Some people don't have what they are the mood. I didn't what they are. It's a Kenita. Ekiriatri. It's a middle horror. Don't a theatre horror kiri. On a near day, we are going to modo. You make a on a metabolic horror. No, some middle do Nicomac. What did it? Gutiri kiara kia mwana ndateagwo mwana ndateagwo kaina mwana arateire ni andu maraugaga atiriri ati ndangirauga ni sori riki mwana ri wow akirathimwo na mwana Samido mena mutumia wake aca wake tungirakiaria ciaki Wakitungira kiaria ciake riu okuria thire okuria thire akigia na mutino no mutino uyu ri ti mutino ria twitaga mitino ni mitino ira gwatiriri mutino uka orawita mutino orawita uka riu kibati bayari akigia na muti akihingwa akigia na mutino agwa tone mutino ni takugwa agaragara go uguo ri agaragaririo uguo ri agaragara ri haya kai kindu kiuru no ne acokira agiukira kimutino gugia agithira no handu mugaragarire ri handu hakugwa na thunguri gutihio iru kuguthwo thithi gukararo iniuru mutino ri ni mwana woneke no mwega makigia na mwana na ngaro iyo riu no reke ngwire ungikagia no riu ndi muthuri ungikagia mwana geria kuiga thayu everywhere geria kuiga thayu geria kuiga thayu mwana uria wa base riu ni kuria main state house kwenda ukaiga thayu na mwana uria ungi ri kiao kanini uria wa Karen ri igoga thayu state house kwina thayu Karen kwina thayu iga thayu uguo tondu guku umenye mwana mwongengecana nikio umana nikio kulipuka state house yes ingimenya kwina Karen na Karen nayo imenye ati ni amenywo riu uri uri no ajie kurehe thina uyu state house main wa kuria main kwajia kurehe thina na kire ona right na right na right no na kesa ona na right amenya atiriri yes matitindaga guku thaa ciothe no ri na muthe kitukiuga muthe muthe nake ni etikira auga atiriri ni mutino wahanekire ni etikira muthe ni etikira akiona ndakogera kawa ngware ndakora kawa ngware agitwekaniria agitwekaniria hara gongo hara dangerous ndagore tikona no atwekaniria uguo ri akiona atiriri handu haha hari maundu mandi gutinda nging'ang'ana namo akiingira the hub kiingira the hub kiuga atiriri mundu wakwa riu muthe uraiga muthe urauga mundu wakwa no wari na mitugo mi no ahititie muthuri ni tondu muthuri uria kire ri akihana tararekia kiria tararekarekia Karen
mwena wa Kareni na karekia mwena wa Kareni tarare karekia mucio we Kareni mucio we Kareni okirakara haya na wewe na ndeto icio kana ndeto ra kuga ndeto taramenya mwire tucio arakarire kuga eguthie maguru haya nginya State House athi ugia ndokoragwo weika ra ikara State House ndokoragwo weika ngani ore haha no ule tondu kirio muthuri na no ega gugituteithagia ukira kana wena kuria ri ubati guka State House kana kwi hahe muthuri uyu wagiro uka hahe muthuri uyu nake muthuri ri aikorwo ndarekereria indo ndwe ndacitirathiagwo wega hindi ya COVID ri ndaci ni ciekire atia ndaci ni ciambire hana ta irakundera rutire rakire marurayo riu nake uri akiambururuka tondu tene ri na no gwo guthiaga gutira thina kwina indo ningi tare uri ona andu meciragia orisoni ta mundu tene niguo makianjania ri tondu ti mundu macemania uguo makianjania ri no nginya ngaruga ukaturia kanyama Gadota and take. Do you think and take double? Yes, and take. Yeah. Hello, what's happening? Ona ni gwo thiaga andu othe. Mundu akahikia uri akora wakihikia ri. Take double. Yeah. Gacoka kona atiri no can matatu cannot work. Try Uber. Haya. Try Uber. Ni gwo thia mukenjaneria. Ndugo niguo manjanire. Manjaniririe. Magithiu manjaniririe. Kuringana riu na riboti wewe nacio. Riu nakio ri akimenya egũcia maica megutura atia. Megutura uguo. Riu aratagira ati ngukwire ho ne Uber. No. Taxi gicitagwo taxi fire cirehe thota wa koko kachumbari kareho neno itagwo Bolt citungane uguo Sabino ngamuria atiriri ndukehinyiririe Sabino ararugama ndukehinyiririe Sabino tena ni wekaga uguo no corona ni okire na mundu ni wakigiire mundu na murarathimwo na mwana so mutumia ucio akuria muri atiriri mundu eka campaign ri athurwo ri aingira giti-ini ri neka campaign ri neka campaign yake kogo ti oro agutumana ati na Uber na ki uri arenda campaign ni ciathirire na no waingirire giti-ini no ro Samido ri riu nake araria nake araria araiga atia hawa ni horekire mistake arauga pole ndendaga kweka atia kugia mwana ngamira atire Sabino ani orahitia hatire voro wa pole mwana ni wa Ngai we gutire handu heanaga mwana athirire Ngai ni wa heanire ki Sabino arigire atia pole diendaga ara mashabiki ara mashabiki make mothe State House nginya State House arandika atia andika ui pole diendaga diendaga agani wewe ndaga ciana iria ndĩ nacio ndiganĩtie kũrera no niĩ hakwa mwenyewe ngoro-inĩ hakwa niĩ ndiendaga kũu nĩ ngũmũria na gĩtĩo na gĩtĩo ngũmũria mũnjohere nĩkũgĩita kwenda ina na gĩtĩo mũnjohere nĩ ũndũ wa kũgĩa kwenda na mũtino ũcio na mũnjigue wega nĩ mũrona ndĩ o mũceke mũndũ tangĩgĩa mĩtino niĩ ndikaigua mũndũ ũraingĩrĩra Sami nĩtwakĩmuohera gĩkorwo ndendaga ndikaigua mũndũ araingĩrĩra Sami ithuĩ mashabiki
Nare gokirora no ino futhi hau. Urai no futhi ri. Ungirora ri. Na ni ho ndirenda ri niguo ri nikio ndiramutara. Mundu mange matianagirire. O Samido no ngwira Samido kanywa njohi-ini o ringi. Kira. Waragia muno. Samido no aragia muno. Samido kanywa njohi-ini. Samido kanywa we kira. Batitu. Reke andu meruge. Reke andu meruge. Na andu matigane nawe. Eure. Na yo coke utumie. Ninde na kirima mere 50. Wena cigana? Ninde ndirenda kuheana. We ni urenda? Ninde ndirenda. Samido ndendaga. Ndirenda kuheana. Anauga pole. Kaheana nie. Na ngiri ngenenge ngiri 250. Eria kire kuheana ngiri 250. Ndirenda kuheana. Joke he andu angi 100. O mundu ngiri 100. O mundu gikende. Mote andu 100. Ngiri mwe andu 100. Yes. Na haha ngetugira andu 10 o mundu ngiri 250. Very good. Di hari alipa na M-Pesa business number thie wikire 650 999. Yes. 650 Yes. 999. Account wandike ritwa Kameme. Amount shiringi 100 peke yake. Tugo ikiria ngiri 250. Tano. Tucoke tuthie ho. Tuoe andu angi 100 tumekire o mundu 1000. While you are away, ni turakimisa maundu magi. Ndire ndaigua ndeto icio by the way ni kuigua ndaigua Samido ngarigwo niki. Ana kare andu angi maratuma message guku we. Na njira nani? Tangathe musimamo. Niki. Oratuka niki. Uge we wa mwena uriku. No akimutara. Ni ndamutara ura kwagirire. Oiga orege. Karorie kadua joine. Orege Samido ria kana ona oro no kana no. Kira. Tumia. No coke umenye wega ta wega. Mwana ndateagwo. Orore mwana uriku. Yes. Na tondu ndari gwaku ri. Na ndaroka State House ri. Nderaniria na nyina. Ithuere. Mashambiki. Yende watatu. Francis. Uriwa ndeitete. Hello. Koyana atia. Uri okuo. Ndikuo. Pe mwena uriku Furaje. Ndi mwena Kirinyaga. Kirinyaga. Kirinyaga ka umuthe mukirire na kuguru kuriku. Hakiri o Kirinyaga ungi ngwaritie nake. Riu wewe Kirinyaga ku? Mwenda uto Kamuiro. Kamuiro. No Baricho. Baricho ni ngui. Gukiaritie na mundu wa ku Baricho. Ai nanga ni mwathani. Riu wewe ku tuga ku atuiga ku? Kamuiro. Ku wikaga te Francis. Ndugaga nyama kuruga ciongo agogo. Oh, wena buchere? Yaku kana kwandikwo? Yakwa. No, riu koguo wena ni uthia githinjiro. Ni thia githinjiro. Riu ugura ta mburi cigana o muthenya kana ni ng'ombe? Turiaga ciongo. Oh, we uthia githinjiro ukoya ciongo. Njoage John Karipiri. Oh. Kirogoya ni ndahamenya. Riu ukoya ciongo gatherukia thubu na rurimi na ki ugatura ciongo gakuota kanuthu uguo. No igua tonge hotana na bucire kana horo wa nyama ndurenda kwenda mwena ucio wa emu. No, nengo mutana one ngwe ka kinde ko ka te graduate ya die ra ucio bucire. Riu kuhingura bucire. Koguo no coke ugucie hanini nigetha andu makariagira o hau. Riu mwana wa ciongo utiga riu mwana wa ciongo. Wararamia hanini riu uige nyama riu we bucire full. Tukura ciongo na nyama. Eni. Na matumbo. Ndoko hinga. Ni kuongerera urongerera. Kayo wako we no hinge. Aya sa. Ore ndoge cikite ukire na customer riu acio ndugukiongerera customer a nyama. Na ukoma karangira no kamarugira tondu ndaigua we ni uramenya kuruga. Okay. Na githe hau ti hega. Hega. Buchere yaku etagwo atia? Francis. Nyagweta horo wa buchere. Francis. Ere network. No ironania kiria. Eri tondu no iretara.
Nĩ network tumuhurire ringi. Ke tumuhurire ringi. Tukihuraga nayo githie thimu-ini yaku. Githie thimu-ini yaku hari M-Pesa, wikire business number 650-999. Account gwikira kameme. Utume ciringi 100 peke yake. Twethane nawe. Furaje atherukagia mitwe. Metharigo. Na nĩ wega riri. Ugitherukia atherukia ri. Kaurage kira. Twambe tuigue Furaje. Hello. Kaurage kira. Sabi mukiru. No ndecire ndo mukiru. Ndo mukiru nĩ kuga ndurakira i. Nĩ tigo ndirakira no ndiraria. No uraria. Koguo rĩu hau nĩ ũrĩgĩkaga atĩ nĩ ũkuongerera bushĩrĩ. Nĩ nguongerera. Na bushĩrĩ yaku ngũkũragia ĩtagwo atĩa? Wĩtagwo kira. Wĩtagwo kwa Bosire Butchery. Kwa Bosire Butchery. Yeah. Ka mũirũ. Kwa Bosire Butchery. Yeah. Bas. Rĩu rĩ. Ndenda wambe wehere kameme-inĩ tiga kwenda gũthikĩrĩria guothe tiga gũtaganĩria ta hiti. Nĩ ũkwahũka. Gũthikĩrĩria gũtũ. Wambe ũtige na mĩtambo we ume hau njoreke arĩa me thĩinĩ mathikĩrĩrie nĩ ũkwahũka. Nĩgetha tũrore kana twĩna mbeca thimũ-inĩ cia kũhingũra butchery. Nĩ ũkũhota kũrora kana nyambe nenge? Nyitĩrĩre i? Na ihenya. Athikĩrĩrie gũtũ. Ĩni. Na magĩtherukia thubu rĩ magakunĩkaga. Nĩkĩ? Gũkunĩka kĩbati haha igũrũ. Ndona 100. Wona 100? Ndonona ingĩ. Rora na ihenya. Nĩkĩ ũracirĩkia ũguo Francis? Na wewe mũndũ chap nĩ ũndũ wa gwatũra mĩtwe. Ũrore na ihenya ũkarora na ihenya. Nĩ ũgoro wa gũkunĩka? Agakunĩka. Ĩni kĩbati ĩni. Nĩkĩ? Nyau nĩ cirũraga kũu ũguo. Yak. Wagĩrĩirwo gũkunĩka. Ona kĩ herothi nĩ maugaga ũkĩrugĩra irio nja ũgĩcamũkia kunĩka. Tondũ rĩu nyau rĩ. 251. Aya koguo uma na ngiri nĩ njaga nĩ ciaku icio i. Okay. Ũtũgĩthĩrĩria kamũirũ. Yes. No gakunethaga thubu sawa? Ũgĩtherũkia. Now reke ngũtarĩrie. Now kaingĩ thubu urugagĩrwo nja nĩ tiguo mahigo ũkaigĩrĩra ũgekĩra mĩtwe kanjia gũcana mathagiro magĩtherũka rĩ thubu ũkambia kũhiana white nĩwonaga rĩrĩ ũtherũkĩte rĩ gathagiro goka gacũthĩrĩria gacoka ũrĩa karatherũkio gaikio igũrũ gagatherũkio harĩa igũrũ rĩ he andũ nyau ciahĩtania naigua nĩ ciahĩtania na nyau cia speed ĩmwe igũrũ mũno nĩ kũguthũrana. Now naigua thubu ti mũkunĩke mwene nake rĩ athire kwamba kũhũrĩra customer ena kũrĩa no nĩ akũigua atĩrĩrĩ na hora cio uma mũtwe nyau ĩrĩa kũguthũrĩtwo rĩ yariganĩrwo yona ithagiro rĩkĩte atĩa rĩarũga kuo. Now ĩno ĩngĩ rĩ ĩkũmĩguthũrĩte rĩ yacoka nona nĩ yacoka nĩauga nĩ tũkorana kwega ĩrathiĩ kiuga nĩ tũkorana kwega na yacoka mwene thubu rĩ hoka nake mekumĩte mũjengo na mũthuri wendete rĩrĩ kũnyua thubu rĩrĩ harĩa woka mbautu wĩtagwo ngĩrĩci ekoretwo ndire na ngĩrĩci ĩmwe ngĩrĩci oka ngĩrĩci mũthee oka nendete gathubu kau okauga atĩrĩrĩ ngũthĩra thubu na ũndutĩre ngũkũ no nĩkĩ kagũrũ gathagiro kau ka mbũri rĩ getagwo ngũkũ ngũthĩra thubu na ũndutĩre biribiri ya kanũgũ ngĩrĩci mũthee na kanũgũ na ũndutĩre ngũkũ mũndũ wa Butchery rĩ na no arathithina ena kĩrũthĩ gĩkĩ athondeke tarĩ gĩcuma nĩkĩo gĩthecaga akaru agatheca akaru thubu nĩ mũthee nĩ arakunda thubu nĩ guoko kuma thubu nĩ enuthu
bange ithatu mekero thubu ihenya achumbe auga atirire muthe Grace ni amamenya auga na handu haithagiro riu ri nitwa mutwe wa mburi ona ke toro re kithu na gukuri Jesse ekene na ngima ndekire haria irare ngo giuka andikite kihi giake kaigi andu amakora thubu na mitweri makome na kihi kiao ngima no re ngima yo kirago na ngara thuri ya ngima na kendo atheca na guoko kwa motho guoko kwa motho ri kamera kara mararira ri arofau kari hau gutire thani uguo atheca areketio negua ni atheca kindu kino rito wake wa mutwe wa mburi asa kata meto nywe soda Nene dame na Deu maune ne kuneka morite. Ukaigua cio neonira mutino toro onetwo ni Samido. Ucio na mutino yagonyoka kuguru. Ekata beto nywe soda wa coke. Nyamwiru fao-ini. Iya. Andu makunekire irio. Endo vende twathoma atia. Githomo kitu twathoma atia muthenya umwe. Thoma ndikwenda thu. Tiga uthoma uguo. Thoma irio ikirugwo ri cigakunekirwo. Irio ciothe. Irio ciothe ikirugwo. Gethome tunywe thubu. Tunywe thubu. Asa soda wako. Ya. Soda to kwenda muheu kwina kariwa kaingi we. Tunye ga soda kaheu muthemba wa coke. Kaheu we goguo. Na ningi twari araji hari uguo ri. Stero. Twari uguo kanyama. Tuombe turi kanyama. Mucere uguo ri. Kamucere. Mucere uguo. Twetie thota wa coke. Meat of rice. Ga soda ga coke twarorokiti guo. Loto mena besha vari muthenya wa umuthi. Na muthenya wa nona taira umuthi Tuesday Thursday na Friday kurikoragwo na daily draw haria no ngihotana nginyagia 25 million nginya 25 draw kahoro thaa 10 cia hwaini na thaa 4 cia hwaini nawe kuhiana na baitha thato umuthi ukigeria kiria wahotana gikahoro maita na 25,000 kwaro torageria 777 account urekera kameme kuma ciringi 50 ngira ngiri imwe bas Nyugwa. Ugakorwo riu ndege yaku ni ombo. Bisa. Ndukiuria kiuria tuhane mburi thatu. Mburi me thimo-ini. Yes. Togiuririe riri. Tugutuma anja kukwanja. Anja tugutuma kuri riri. Father wa mugunda ageithike. Father ni ageithika. Wana ageithika. Haya, tutume anja kiuria kuri 23 andika. 23 259. 259. Yes, 23259. Watu watatu. Mburi ithatu. Yes. Na tukuria kiuria kihuthu muno. Kihuthu. Munene. Yes. Wa kiama kia ODM. Yes. Munene wa kiama kia ODM. Etagwo atia? Etagwo atia? Wandika A kana B? Yes. A. Raila. B. Kanini Kega. Ajora tumakuri 23259. Again 23259. Ate aja uratuma kuri 23259. Yes. Munene wa kiama kia ODM. Yes. Etagwo atia? Na kwenda taraigwa mwiri wega. Ate Simon Makonde. Ararwarire Simon Makonde. Iyo. Riu ringi. Agitwarwo thibitari na agikoma. Iyo riu ringi. Iyo. Agithimwo kana ena COVID na ikioneka. Ira. Arathondekwo na arahona. Rosine ainuka. Nathie P. Haya. Raila. B. Kanini Kega. Ajora tumakuri 23259. Very good. 23259. Kabisa. All right, ne turacokereria na ngurire twina mbeca vari giri andu igana rimwe ta, you imagine andu igana rimwe omundu ngiri. Yes. Na wacoka uga twina ingi
magana meri ma 50 andu ikombi wa mundu ciake business number guthie haria wandike 650 999 650 999 account ni ritwa Kameme amount ni ciringi 100 peke yake thaa 5 kana thaa 6 hai itigarite ndagika cigana cithirire akenda ika 14 riu ithaini ringi ni tukorora message welcome back haya ni mara kate oroda etaburo muno ndoreke ndiguthomera SMS tugwega uria ri uria no ahujagia uyu ukaga kiria ari ukaga kumatha rucine gatonye mata na igira ri unjirie na gatonye ukaga gatonye mata na igira rucine ikomisia rucine ginya thinashara ginya thinashara ri niguo gatonye moeri na ndamumenya onyita kuhujia na scheme agatindika ginya thinashara matha ukimenyithio ni Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipalities itiganite nireta muingi wa municipality wa Kiambu meyumirie marehe mawoni mao hindi ya citizen fora ya kwaririria urban service delivery, urban investment plans na budget cia financial year 2021-2022. Mishamanio igakorwo tariki 22 mweri uyu tao Lemuru ni Lemuru sub-county office, Kiambu ni Ting'ang'a shopping center, Karori ni St. Martin de Paul, Karori Catholic Church Hall, Ruiru ni Ruiru Social Hall, Thika ni Thika Town Hall, na Kikuyu ni St. Emmanuel ACK Church Kikuyu. Medekithia na maoni maku no utumeka na utware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu. Mataro ma muturire ukireherwo ni Liz Wanyoike. Ndidakugeithia muthikiriria o hari uri na ngwihoka ati ni watinda o wega. Njitagwo Liz Muthoni Wanyoike, principal wa NIBS Technical College. Umuthi ni ngwenda kwaraniria na aciari ni tondu aciari ria turacemania na inyu na kou ni munjiraga ati ni mukenaga muno ni ndoria ndaraga ciana cianyu no ringi mwira ni ati muikara mukiririkanaga ati mwana ndangitarika wega riria mugima riria kinyirie miaka 19 na makiria tondu hau niho ndikimoyagira na kwoguo muciari uria we warutania na mwana waku ohara kiambiriria ri niguo utumaga mwana ucio akurari uhuthu muno kurunga riria athie high school ona kana riria athie college kana university. Kwoguo wira uria we ukorwo rutite niguo munene gukira uria ithui turi arutani tukuruta. Kwoguo ni ndimwiraga ti wega gweterera ati riria mwana agathie cukuru ati niguo agathomithio mitugo. Mwana kuma aciarwo mundu wa mbere uria ukoragwo nake ni muciari riria aronga riria ruta ukuruma riria ruta guthie riria ruta kwaria ona riria aramenya ati kwina maundu mangi marathie na mbere na gukonja ni one na sisters na brothers. Kwoguo muciari ni wagĩrĩirwo ni gukorwo athondekete mwana ucio ona atanakinya guthie kwi mwarimu ona kana kuingirana na society. Kwoguo we ta muciari mwana akuraga kuringana na uria we arona na mitugo iria we ugukorwo umuonetie. Angikorwo we mundu wa irumi haranio kwaganira iteo ona urevi na utumiri wa ndawa cia kurevia uguo niguo mwana waku agukura ahana agigakinyira mwarimu. Kwoguo we ta muciari niwe mwarimu namba 1 igacoka gutukinyira ithie turi arutani ni tugakorwo twina wira muhuthu wa guthondeka mwana ucio atuike mwana ona we urikenagirira. Mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike, principal NIBS Technical College. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Beya DSTV na Go TV reu negwete indo iria ingĩ ikiambatĩra beya ikeno kwa DSTV na Go TV ikagwa na ikagia raithi kuma mĩbira, thenema, drama, mathekania yani ikeno ciothe kwa DSTV na Go TV ni beya jioni. Kumenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Go TV na DSTV ni o rũcinĩ tũkĩarauka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Kameme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari ori Bungoma
106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sauce njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Tunawake kwena jackpot ya omothe up to 25 million Kenya shillings na ningĩ agĩkorwo gũkũ kwa loto we ũkũgeria. Yes. Na mbeca yaku ithathatũ ciahanana ũkahũrwo maita na ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano. Na ũrĩa ũreka ũrageria kũhetũkĩra 77700 account ũgekĩra kameme ciringi kuma 50 nginya 1000 bas ũgeterera gũkorwo wĩ mũhotani. Negwerire Mwalimu Plus ni app ya guguteithĩrĩria we mũrutwo gũkorwo ũgĩthoma ũkarevise ũgathoma kahora ũtakwenyerio na ũrĩa ũreka download app ĩno ya Mwalimu Plus thĩinĩ wa thimũ yaku thĩinĩ wa Apple Store kana Google Play Store thĩinĩ wa computer na tablet na nĩ mathomo ma grade 1 nginyagia standard 8 kũringana na curriculum ĩno njerũ ya CBC. Download app ya Mwalimu Plus ũmũthĩ nĩgetha nginya mwana waku ateithike. Ulikuwa umeuliza Kiulia umeuliza gani? Munene wa kiama kia ODM wetagwo atia wandike kana B? Yes. A Rao. B kanini kega. Atia. A Rao. Yes. B kanini kega. Ajo tume kule 232. Yes. 59. 23259. Yes. 23259. Ekehada munyugi ithariri. Ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Nitogorero kana nitogothomerwo mohoro ma thaa thita ni no ni muthuri ugwitwo Njogu ya Wachira. Ni Njogu ya Wachira ikuo. Ne kuga andu a ruriri rwa Gikuyu kurio metheme wanangi na gotoko. Hari kuhariria magongona mao. Ma mathiko kwananga na ugiate aremia mahwa mwena wa Moi North Lake Naivasha gukenerera nitukwiro marakenerera Njogu wa Wachira ni agiuke Ikrabe tabo ire ya kameme kayoka muigi ekehada munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Uwekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Tiredo hota ne jackpot ya omothe na kirio kuhotana gikuhuro maita na 25,000 kana kirio kugeria na basi ya kuidhathatũ ciahanana kwa loto urageria kwetukira 77700 account no kameme ciringi 50 nginyagia 1000. Gĩtũmi gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Ni mwaga ithio na ngaidi cia mwathani ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ni mwaga ithio na ngaidi cia mwathani ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ni mwaga ithio na ngaidi cia mwathani ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ageni ni mwaga ithio ni mwaga ithio na ngaidi cia mwathani ni mwaga ithio na muigwe muiganire mukenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mukenete na muigwe muiganire na mukene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ
thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene na mũigwe mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie Tumuonie kunde otakundaga ni arugero gatubi otakundaga agokunda ni kunde otakundaga ni arugero gatubi otakundaga agokunda ni kunde otakundaga ni arugero gatubi otakundaga agokunda ni kunde otakundaga ni arugero gatubi otakundaga na biririda utondora wa muigua ri umuthi nderwo ne umire ne uthiete thibitari kurono arakiro ruguguo ni ndo wa memero icoke wega ni gucoka ni ndero mauma na muthiru gitwo Efa Maina ni mathiete wega memero ni gucoka gugicoka na ni ajitie gucoka uguo pole na agoka tuiniro haha ri aine kaina na kiheho tu akaina aine wega ni na ni Ngai akiri mwagiriru yes wagithio kundu gwitagwo Murang'a county kundu gwitagwo riri kafuta kafuta ndwahona kafuta ndakehona waituke Murang'a ukwitwo Murang'a haniri waituka Murang'a ri hana turathithagana umite na Murang'a ngwigwa utire kundu itoi utire kundu utangi gwitigirite muno wathie ri wathie handu wa mbere ri ni ukora guoko guku warugare ri uthi haria mbere biu utuke gatauni ki hau guoko guku kuo ri ni kuona handu handikitwo Hanansi haria handikitwo kuku base hena kuku base guoko guku kuo rio Hanansi riri uria atumia magomete athuri ni mararia muno hake athuri mararegera Hanansi muno uhoro ucio ugitangathaga muno ni muthuri ugwitwo George Kimani no kiria rucini turugamite Hanansi etagwo kuku base na ndona mururungano ni wanjiriria atumaumite na kuria Kianda agikuma kuria Murang'a tauni agikabuta makiuga wega ta wega ati Nancy neremetia athuri yao Ekereka
Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Omai nĩguo mũkorwo mwĩna ũmenyo na nĩguo tuge atĩ project BBI nĩ project ya maendeleo. Lakini BBI has nothing to do with Mheshimiwa Raila Odinga. BBI ni ya kusaidia wananchi wetu. Mahĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire, ũkũria wa bũrũri nĩ ũracokete thĩ. Na ũrĩa mafuta mongererwo na ciringi mũgwanja Wanjikũ nĩ akumia. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũũrio metheme wanangi na ngotoko harĩ kũharĩria magongona ma mathiko na arĩmi a mahũa mwena wa Moi North Lake Naivasha gũkenera itanya rĩa kũgacĩrithĩrio bara. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ũthingatĩtwo ũtuĩke wa kũgarũrĩra mĩkĩre ya maũndũ mahĩmbĩirie na makĩria wĩtheme kũritũhagia mũrigo na gwĩkĩra ngeneia itarĩ kĩharĩro makĩharĩria mĩhang'o ya mathiko rĩrĩa mũndũ ahurũka ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Ithuĩ tũrĩ athuri nĩ ithuĩ tũkĩigaga mĩtugo na maũndũ ma rũrĩrĩ na he kaũndũ tuonete tũkona nĩ karathi gakĩhĩngĩcanaga. Mathiko matirĩ hĩndĩ marĩ matuĩka kĩndũ gĩa gũkũngũĩra, no rĩu gũtuĩkĩte atĩ nĩ hĩndĩ ya ndĩa na ikeno. Mũndũ ũrĩa ũkuĩte akomete o mochari, no ithuĩ na gũkũ nja ndĩa ĩrĩa twĩ nayo nĩ wiki igĩrĩ. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa athuri atĩ kwa rũrĩrĩ magĩtongoria nĩ patron wa kĩama Captain Kong'o wa Muigai morĩtie macenjia harĩ mĩkĩre ya maũndũ kũrĩ rũrĩrĩ. Mũgĩkũyũ angĩonire mũndũ wake nĩ arwara biũ na nĩ egũthiĩ anyitaga agatwarwo handũ hetagwo kĩbĩrĩra-inĩ. Angĩkĩhĩtia arege gũkua gũkinye rũcinĩ-rĩ agagĩcoka mũici. Nĩo moigua magĩtwo Kariũki. Nderariũki kana Njoki ndanakua. Mũithĩramu angĩũragwo ithĩramu rĩrĩa rĩngĩ rĩkũmũthika hau. Kong'o akĩongerera kuga atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ ahurũka nĩ mũrimũ hatirĩ bata wa gũtwaraga bamĩrĩ ngarama nene, ĩndĩ mĩbango ĩno ĩbatiĩ gwĩkwo na ihinda ikuhĩ makĩria. Ũhoro ũcio tũwĩmenyerere mũno, na niĩ nĩ njugaga ndĩ Kong'o-rĩ niĩ-rĩ ona ingĩgĩkua rĩu-rĩ mwakiuga mweterere mwana wakwa kuma Rũraya oke twarie. Ithe ti okerwo thoguo nĩwe ũkomete haha aige mahũa. Ithandũkũ nĩ rĩagire na tũrenda rĩa ngiri 80 andũ gĩcagi megũkiuga atĩa rĩu ũkoria atĩ no ũyũ mũkui ona ndarakĩigua-rĩ harĩa haitũ Gatũndũ he mũthuri ũtumaga mathandũkũ hau tũhũrwo randa wega tũhũrĩrwo mĩcumarĩ. Ithandũkũ akĩrĩ rĩa gũkua mwĩrĩ kuma mochari gũtwara kaburi-inĩ mathaa merĩ mathaa matatũ. Kuma itherero rĩa Gacagi Kandutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na ũteti kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ũnyitĩte thing'a ta ũrĩa Ndegwa Gathũngũ atarĩria. Mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Lamu nĩwe Rubeida Obo nĩ areganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio wa atĩ nĩ arĩhũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti ya Lamu thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire mwaka wa 2022. Rubeida athiĩte na mbere na kuga atĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ĩno, we ndarĩ na nyota ya kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ, kuona kahinda-inĩ gaka athiĩte na mbere na kũrutĩra wĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Watu wengi wanatabiri hivyo, hata wanamletea vita na huyo gavana Joko, na pengine nikimkosoa pahali amefanya makosa na pengine nitakuenda hicho kiti, lakini sina nia ugavana kwa sasa. Sitaki ugavana kwa sasa. Nimeraiwa sana, sitaki ugavana. Wala mtaniona kama ugavana 2022 inshallah. Sina nia ugavana. O kahinda-inĩ kau Rubeida nĩ athiĩte na mbere na kũnyita mbaru uge wa gavana wa kaunti ya Mombasa nĩwe Ali Hassan Joho thĩinĩ wa nyota yake ya kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, akiuga gavana Joho nowe wĩ makinya mbere kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ. Mimi kama Rubeida pale Joho amefika kisiasa, mimi na watu wangu wa Lamu hatujafika. Hata gavana wangu wa Lamu hawajafika. Hiyo hakuna mwanasiasa Lamu amefika ile stage Joho amefika, yeye yuko mbele. So hakuna haja kumfanyia uhafidi. Ikiwa yeye tutapa sisi tumsukume ndio afike pale anataka, sisi haina, mimi sioni kama ni ubaya. Ngiribotera Kameme kayuka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Lamu, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.
Na arĩmi a mahũa na ene mĩkawa barabara-inĩ ya Moi North Lake mũna Naivasha mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kwanĩrĩra gwĩkĩra rami gĩcunjĩ gĩa barabara kĩrĩa gĩkũnyitithania barabara ya Moi South Lake na barabara ya Moi North Lake ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Kunyitithanio gwa barabara ya Moi South Lake na barabara ya Moi North Lake nĩ itacokia rĩrĩkana rĩ kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ ahũri biacara na arĩmi kuma mwena ũyũ, kuona gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara kĩrĩa gĩtakoragwo na rami gĩtigerekaga nĩ marima. Mũhwa wa gwakwo gwa barabara ĩyo wĩkĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, akiuga mĩhang'o ya waki wa barabara ĩyo nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũtanathira. I just want to remind our visitors and also our business partners who are coming to Naivasha that you recall a few years ago our road in South Lake was in a terrible state. We have since repaired it, and last week we were in conversation to see how we can connect the circuit from North Lake and South Lake so that we can have a total circuit for the whole of Naivasha. This will be a major hospitality hub for the region. Oho Kinyanjui nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari nene wa kwandandũra barabara ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Mau Summit, akiuga kwararamio gwa barabara ĩyo nĩ gũkũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo. It will probably take you some 35 to 40 minutes from here to Nairobi. And essentially, you now start having what we call, you live in Naivasha, but you work in Nairobi. And I think some of these experiences are going to completely transform. The Naivasha we know today and the Naivasha of 10 years from now is going to be an entirely different Naivasha. Handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mũkĩra gĩkũnjo kĩa ndandũku kĩa mohoro ma kameme mamera hoyo mũthĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo Njogu wa Shida. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Mwigaliko wa kameme kayũka mũingĩ iharo-inĩ ũkĩreherwo nĩ EPL Maskani. Namaste, njĩtĩkĩria tũmũrĩke gĩterenge kĩa Batano cirigi ya Ngeretha wikendi. Mwĩhoko nĩ ũgacĩrĩte wa Arsenal Gunners gũtũra wana bunduki ũkĩpenda wa gwĩkundĩka makinya-inĩ mana ma mbere rigi-inĩ ya Ngeretha. Ũũ nĩ thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 makinyĩte ũgeni Tottenham Hotspur Batoto Jose Mario Mourinho dos Santos Felix mũthenya wa ira ndabĩ-inĩ nditũ ya rũgongo rwa London Emirates Stadium. Arsenal ĩkanyitĩrĩra ikinya rĩa 10 ĩmathĩte pointi 41 kumana na Batano 24 Batano 10 itigarĩte maikũrũkĩrie rigi ya Ngeretha icuka. Spurs nayo ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa mũgwanja ĩmathĩte pointi 45 ici nĩ pointi 26 thutha wa atongoria Manchester City rĩa Jumamothi mahĩbĩtĩrĩte ithetho cia mũthonga cuma anyiti ũgeni Fulham na bao 3 hatarĩ macokio Craven Cottage Stadium. Rĩu Manchester City nĩyo yandatĩrĩtie gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ ĩmathĩte pointi 71 kumana na Batano 30 na rĩu Man City mena kĩng'eũ gĩa pointi 14 mbere ya ng'ethanĩria ũkabũca Manchester United Batoto ba Ole Gunnar Solskjaer arĩa marĩ na ũkunderu wa Batano 1 mũthĩ wa ira marahomithirie West Ham the Hammers na bao hatarĩ macokio Old Trafford Stadium. Naguo ũhotani wa Leicester City wa bao 5 gwa Kenny Kiomo magĩtharĩkĩra Sheffield United mũthenya wa ira ũgatigĩrĩra magĩte kũnyegenyũka ikinya-inĩ rĩa gatatũ na makongerera pointi oro nginyagia 56. Nayo pointi ĩmwe ya maumĩrĩra makabatia bao gathira ya Chelsea ikĩhomithania na Leeds United Jumamothi igatigĩrĩra Blues
Blues methimideire ikinyainĩ rĩa kana point 5 thutha wa Leicester City, West Ham, Everton, Tottenham Hotspur, Liverpool, Aston Villa na Arsenal nicio irabu iria inyitĩrĩire makinya 10 ma mbere mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno ya Ngeretha. Mũtaratara-inĩ ũcio Fulham, West Bromwich Albion, Sheffield United nicio irabu iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũgwati wa gũikũrũkio ngathĩ ligi-inĩ ya Championship kĩmera tũrorete. Kivumbi cha tifuka Stella Vista atentamente mzima muthoni wa Wainaina ni waigua ni Wainaina tiko inaina kimathako kameme kayuka moigi tukioyaga mathako na ithako wareherwo ni EPL Maskani Media Max turakurehera EPL Maskani ara turakurehera bitika ciothe cia ligi ya Ngeretha o muthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa TV wendete ya K24 TV kana wirore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke. EPL ni sisi na sisi ni EPL. Under duress again, didn't get there this time, and he's punished. Baby top. Chisang. Kejo na ke. Chuma te toki nyagata. Iwo kenete. Kawa neke kejo na ke duda. Shaja moka. They are bad. They are bad. Yes. Cases anigo. Shaja moka. No daga to huje. Kameme kayuka moigi jesheni ya kemerera ugitwamukira o halioli Mombasa 97.6 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sauce njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Hello? Johnny, irona sanitizer yakwa ndamitiga hau. Wamitiga haha. No ndũkamakanika kũrehera rũciũ. Sawa, thanks. Ũndũ ũrĩa ndĩrahoya nĩ vaccine yũke na ihenya tũthecwo maisha macoke nomo. Niĩ ndireciua kana nĩngathecwo vaccine ĩyo. Ndiagĩthondekwo na ihenya mũno we. Vaccine ĩthondeke na nĩ verified. Nĩyo kana ũkinya heo dosi yakwa. Ndirarega. No rĩrĩ, ta imagine tha icio ũkĩte ũgathecwo cindano. Nĩgetha mũthiĩ na mbere na kwaria rĩ, Telcom kambuni ĩtũheaga data na thogora mwega biũ. Rĩu marakwĩra wĩna Telcom kũhũra thimũ gũthiĩ network o yothe. Nĩo mararĩhia raithi mũno. Gũra raini ya Telcom ũmũthĩ. Wario ũtekũmaka. Muciari ni wiriragiria mwana waku atofora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithĩrĩria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandĩkithia no ũrĩhage o muthenya ciringi 99 kana ngiri ĩmwe o mweri. Mwana arithomaga kũringana na kirathi kĩrĩa ari. Kwina revision papers, igeranio na nĩ kũrĩ irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru iria igweta guko florini. Gotire app ikirete Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Niurasharia thukuru wa Utrefa Kenya ndũgathũmbũkĩrĩngĩ ũka Petans Kenya nĩyo Petans Driving School and Computer College. Petans maragũthomithia na ngari cia kifahari. Ĩno nĩ driving school kũrĩa mũrutwo arathomithio driving the NTSA accredited instructors. Kwambĩrĩria rĩu Petans Kenya marĩ na urejesho offer ya 30%. Weyandĩkithie kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Ũrũmĩrĩre makinya tũcerere Kiambu, Ruiru, Kayole, Limuru, Juja, Kasarani, Makongeni, Gilgil, Kangema, Kiriaini, Ol Kalou na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer arĩga kiugo urejesho ũtũme kwĩ 40855. SMS ĩtarĩ marĩhi no ũhũre thimũ 0721-328383. Petans Driving School, your expert partner in defensive driving. Fata urimi wa bebe ni kuona faida. Hada bebe egukuhe faida. Hada DK8031. DK8031 ne bebe kuraga na ihenya muno. Hari eke mwe ugathaka kuma gunia 28 nginya 32. DK8031 yakura mathago mayo ni mainamaga nigetha ona kwaura mai matingifuthia bebe mugunda. DK8031 ne etiragia kundu kwina mbura nini na ndigumagirwo ni mirimu ta grey leaf spot. Gura mbegu cia bebe kuma DK8031 kuma agro
Agrovet hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra maũtaaro megiĩ ũrĩmi, hũra *205# na nĩ free. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo Double Double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwĩingĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Iron nĩ ya bata mũno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku, ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Canjamũka.
Teule inuka. Rebaro akameta boine akamemeka yokamo igitugishaja moka jetago bakeru. Kehejo original. SMS nenyi gemono. Ndio sio hata ya wauga ati ari guku. Ona timu shaja moka ndako na mararuga rugo. La. Gedeje kuri njuri njeke. Gedeji asante sana. Ngiri arakiuga welcome back. Dr. Hook. Mario Noah Acacia. Dona gasherika Nairobi West na kagaithie muna. Dona wanya horo dona kinyoro msafiri supermetro. Haya wapa kinyirete ne muno wa Monike mwana wa Kariofangi Richi wa Jogo Kimakia Shiro wa Naivas kubwa Penina wa Kairwe kore gwetagwo Bahati Shege Jesse wa Silver Miss Garage Kefa Kinyozi Charles Washira, thank you so much my brother. Tawane mwana wage kuni Karaja Food wa Guo Nidona Mary Mongai Manyare nane okire no more than a happy birthday yake netoko moinera ikarero how modogo tonyare Junior we mwana wage dogoro Jeff wa Muthaiga Country Club Nidona Boni da Shoka Dona Dan wa Korea Nyaikuru Alex waja Mipishori Rice Goi Guafita Emeta Boine Governor Moshedo Fita wanyina wa Gebu na gaithie karo wake nuthia Dashoka Dona modogo to maina wa Remuru lewe Moshina wa Kiu Mr. Mineral Water Moshina wa Kiu Mr. Mineral Water asante sana Kene yako gaithia arauga atia araiga metaboine investor ne yako gaithia investor nako uraiwa tokiuga gethori ni gethori ono kwa investor nako kwa uone arakigwa tokiuga ko ure amenya kwa gutire mai ai bado maendeleo ndako na Samuri Kigamba metaboine Dani Mokorino Sharothi wa KY Pastor Charles Kibogo Maina Two Bros we kore akigumo gashosho Mase Boro Peas Nedona modo gweto wa Moni wa Kariobagi shohe wa magi asante sana Sa Alex wa Jamii Pishori gro wa kore mwena wa Thika Mega Steve Nedona Simon Kibe asante sana Gatibaro wa Duta Wapa Naomi asante sana Nedona Joki Kamau Agnes asante sana Gashawe kura mwena wa Moro Wanyambura ikora mwena wa Thika asante sana ndona Dr. Irongo asante sana Charles Washira Mwegitio Martin Janet Modogweto Bishop Karaja wa Eagle Life Church kura mwena wa Kenyatta Road Kiongo wa Munyinyi asante sana uga ko thira gikuyuri ule motungatiri motungatiri kiongo wa Munyinyi no riu kora indo ciikaga atiriri kindu ciikaga kana kanitha-ini ri kindu geko magetha auction magetha magetha mo kana magetha ndirio rimite gwaku ona mundu makorofia na gicogo macogo karathimirwo muruka na matunda ongeru makorofia kana makorofia magarathimwo kana mbembe marigo na ndoma kuringana na wira waku teresa nyina wa muiga okana cio karathimirwo ungioka na macini iria tinagio guo ikaigirwo guoko meciaitu guoko nake kiongo kanisa ndikithomeka asante sana Martin wa Muranga Shato asante sana Mora wa Upendo asante sana Eric Exhauster we Korea Kenyatta Rura asante sana nendo kuona Muthafa wa MC wa Motingwe Phyllis Jerry asante sana mushira wa keyboard kana Ole Shomore na Edero mushamani wa mwini ututigete wetagwo Murithi John Walker Murithi John Walker oh my nani gunyendete rwiboro rwa rwake rwa nyawire ya gambia Murithi John Walker kihukire ya gaguku family of pole sana ona ini na ndero muthiri nigu muthenya wa mwisho kucemania haria Blue Springs Hotel pole sana mathaa 11 oh my na mathiko ni rucio koguo wa mibango ire na mawatho maria mararekereirio ona mundu ni undu aria magitunyitira na kuu tondu mathiko ni mati andu ingi muno maragithie mathiko no tuigue niko mundu raithikiria mundu ramenya horo wa mathiko meko no atutume ka message tukiuge fita wanyina ngibure nere kadani ga guku Nairobi County
to ni ndiramenya niko ihoro cio muno twiro mathiko meko ogo fita wanyina ngibwira kakadani gatwandikire na ihenya tutano email na ihenya Ngash Japan ariga welcome back thank you Elena Gashomo Boni Njao welcome back Chigodu chef wa PBB Washoka Wero welcome back ni Kezia wa Mara Deco Washoka Wero welcome back ni Muthuri ogwetwo Johnson wa Media Max Washoka Wero welcome back ni mi Elizabeth Kangethe Jogo ti jogo wa Matara Sako ona ke mitambo-ini kamjeshi anduthi kuria mwena wa Karatina makindu mangeithi kamjeshi na ikari othe akona matura maria marigiceirie asante sana andu acio reke ngwire ta marakuwa customer na anduthi magathi magaitwo in 2 months kuragitwo atwarithia anduthi acio 7 atiriri wakuwa customer na nduthi ugathi ugaitwo na imagine ona hakire munduthi umwe mwanake wa nduthi umwe na ndathikitwo as we speak na timshaja moka turagura ithanduku can you imagine atiriri karati neno mathira thutha wa wiki mieri ta iri andu 7 andu riu hau hatire na security ona hanini iyo nayo ni Nyeri county maire makamemaine hatinie gavana matiko muigua twikire very busy senator ona ndioka ni aririkanaga nderega kuringa blue post ni marina wi manirepo Mobuga ao matimuiguani atwikire very busy MC ona DOE riu karigwa atiriri thirikari ni igirire uhoro uyu twaria na ciana cia tumia guthinjo githinjo makiugaga ndukioe nduthi ni ugukigura ingi Dr. Fred Matiang'i please tafadhali na Ministry ya Interior yes Virithi mwirwetwo Dr. Kefisho onawe tafadhali tunyitire family iyo ya Karatina yes equation ni ingiha muno in 2 months ana kesho ni moragirwo muno na ni andu mena family ciao yes gutire mundu wagirwo ni gutemuyo ni undu wa maundu ta can you imagine reke turore andu acio maruru na riu borithi ikanyita mikore karekereria gathi na mbere na kumahamurithia na ni ronire riu gicanja makioimirire Karatina thibitari mathire andu anduthi magethie riu nginya magithinja andu acio na tutirenda guthii uguo koguo ni turorera uhoro ucio wa security yes wa security everywhere Aya, tukire na mbeca karundo tutikariganirwo. Tukire na mbeca karundo tukire na 250. 250 o mundu. Na ndendo thi haria thimu-ini yaku uthi haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number. Uthie wikire 650. Yes. 999. 650. 999. To your account. Account wandikaritwa Kameme. Amount. Yes. Utume ciringi 100. Warikia gwika uguo ri. Yes. Uikira thimu yaku echonjo tondu kahinda gatari cone turakururumiria thimu uthagathaga thimu yaku tuigua kana ni ciingira mbeca bari tucoka tweke atiriri andu 100 turathi na mbere na kumarekereria o mundu na tuthiete na mbere kumarekereria matigarite andu maigana ona o mundu ngiri ugathi uthiete wega nigetha ri ucokie mahia haria ni guke guthiete wega ni business number 650 999 account neretwa Kameme amount ni ciringi ngenenge ciringi 100 rimwe weto ni umenyaga maundu mohoro maya makuria Tanzania kurathie atia riri ma Tanzania gutiri mundu urarie gutiri andu mararega kwaria niki andu niki makiraga uguo na mundu mena uhoro matinjurie gutiri wetagwo burudoza wa njohi ri pombe riu koro egukwa ngitagwo wa njohi agitagwo wa njohi no kura no mamwitire pombe mamwita burudoza tanyitira kirothi wewe ni kirothi horia o tagitagwo Vita ndiragigwa wewe mutumia witagwo Vita ni mutumia wake njitagwo John Kirothi wewe witagwo atia njitagwo Alice Jerry no thimu yo ni ya muthuri wakwa no ndari hakuhi muthuri eko agutigira thimu aca ni agutigite wira-ini kuriganirwo kana agutigira uchaji yuma mwaki-ini nawe woya abotigae na wa Jose tanjira tiriri we wamioya ni we password aca ni andigagira agithimira tondu arutaga wira wa miako ikuria makoroba-ini nigetha ndikagwe na gutinda ukihutia na thimiti icoke ithuke keyboard koguo riu we woya riu ni ndoya we wageria ndageria gutuma koguo nginya wina password yake M-Pesa
Nĩ njũĩ indo ciothe. Haya kainyo mwandanĩte atĩa? Oye. Cia bengi. Nginya account ya bengi wĩna pini? Asa. Ya M-Pesa. O bengi akiuga not for now. Koguo ya bengi ndũretia? Asa nĩ ngwĩtia. Na nĩũrona ũrĩa mũthiĩte na ũrĩa warĩa mbeca ici nĩ agũkũnengera. Ndagĩrega kũnene rĩu nĩ twĩke maũndũ. Rĩu we wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Magumu. Kũndũ gwĩtagwo gwa Kanyua. Nĩ njũĩ gwa Kanyua? Na rĩu we nĩ mũgũnda kana nĩ nguo kũhũraga? Nĩ nguo kũhũraga, rĩu niĩ ndutaga mawĩra ma mũgũnda ũguo. Kũu mũciĩ? Magumu ndikĩgeraga bara ĩyo, no rĩu ndigũcoka kũgera bara ĩyo, nĩ njũru mũno, nĩ yagĩire marima mũno. Kũu kuma flyover rĩ? Kũu no Ngai okire. Agĩtangari. Asa, Ngai, rĩu thaa ici nĩ gũthondeke bara mũno. Ĩgathondekwo ĩrĩkũ? Nĩ njega. Ya kuma kũ? Kuma flyover. Wĩrĩga flyover werĩ? We wĩrĩga flyover rĩ wa Kĩrũthi? Juicy. Koguo nĩ ĩrathingirwo? Nĩ ĩrathingirwo, nĩ njega. Ĩrekĩrwo rami? Haiya. Rĩu ĩgĩthingagwo ũguo. Gũthingwo na tĩri kana gũthingwo na rami? Gũthingwo na rami. Ndikĩũĩ, niĩ ndiakĩmenyire ĩyo nĩ rami, ndonire tarĩ mahiga no haithuru. Anyway, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wa Kĩrũthi. Namenya wahenania to niĩ nĩ ndĩrarĩ kũu. Gĩkũhenia. Ũkahĩa mũno. Rĩu rĩ? Ũrenda kwanjĩrĩria gabiacara hau Magumu? Na mbeca ciene, mũririkanie nĩ ciene. Ndĩrahoete Ngai. Mũririkanie nĩ ciene. Ndĩrahoete Ngai. Na ndũire thakĩte, onakorwo ti gĩkĩ nĩ thakaga nginya gĩa Kameme TV. Rĩu ũngĩthiĩ na kũu no nginya ũngĩona thĩna. Andũ makwenda magaithĩria kũrĩa marĩ, ithĩria gũkũ. Sawa, rĩu ndaiga atĩrĩrĩ na nĩ ngũhũraga. Njuma na thĩna, ndaiga tareke ngerie mũnyaka. No akorwo mũthenya wakwa nĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Wageria rĩu na thimũ ya baba wanyu? Rĩu ndageria na thimũ yake, ona nĩ kũmaka ekũmaka. Rĩu mbeca rĩ nĩ ciaku kana cia baba wanyu? Rĩu tũtigũgĩbangania. Nowe ũngĩona atĩa? Haku ũrona atĩa we tondũ wĩ haha? Asa, rĩu nĩ gũbangania, tũgũbangania. Ũrenda kwanjĩrĩria wĩra ũrĩkũ wa Kĩrũthi? Niĩ gũtirĩ wĩra rĩu itangĩambia. Rĩu torĩ kũndũ no ũkiuge kwanjia kũrehega ngari wendie ndũĩ ona ũcio no wĩra kana wanjie Kameme, you know? Ndĩrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Koguo na mathirĩ? Nginya mathirĩ. Arabu tũrakoretwo twathama gũkũ nĩ ũgeni-inĩ tũrĩ tũkagũra gabuti, rĩu ndirarĩ nginya na maĩ kũingĩrithia ngũre ng'ombe. Mũraumĩte kũ? Tũraimĩte na gũkũ Moro ũguo. Mũrathamĩra kũu, koguo mũrĩ ageni kũu? Tũrĩ ageni no ti ũguo. Ũikarĩte kũu mĩeri ĩigana? Njikarĩte ta mĩeri 6. Hau hakĩrĩ hega. Rĩu rĩ? Rĩu mawĩra macio mothe nĩ ũkũruta, no ũgĩtigie kabiacara ũgakiumagĩra na hau ũguo? Nĩ Ngai. Koguo mũthee arokire na arebanga na aranjia gũthiĩ ciĩ barũa? Na arambĩrĩria gũthiĩ ciĩ barũa, akoragwo e bundi. Koguo we nĩ bundi wa mahiga? We nĩ bundi wa mahiga. Koguo mũrathamire nginya na ciana? Tũrathamire nginya na ciana, no rĩu ciĩ cukuru. Tamaka hau we wĩ mbere na kwanza nginya ũguo ũramenya pini, inyuĩ manga mũtikiranagĩra itiguo? Aca tũtimenanaga, rĩu tũrakĩmenana nĩkĩ? Na gũtirĩ na ma-stress? Na gũtirĩ na ma-stress. Koguo andũ aya maramenana nĩ ũkwenda kũmatara, mwĩkaga atĩ nĩgetha mũtikahĩtanie? No kũhoya Ngai. Na tondũ rĩu mũndũ nĩ akĩamuire rĩ. Na gũkirĩrĩria ho gũtirĩ andũ matahĩtanagia. Koguo nĩ mũhĩtanagia kidogo? No we ndũruti atĩ kũhĩtania atĩ gwa kũrũa? Aca haroba. Rĩu mbeca icio nĩ mũgũgĩbanga na ũngĩthanĩrie Magumu? Ĩĩ, mũrathimwo mũno. Nĩ thengiũ. Na Ngai amuonekanĩre na atũri Kameme. Amen. Thank you so much.
Okay, na rĩrĩa ũrĩgĩtukũhetũkĩra haha rĩ. Ngakũng'orang'oreria. Ũkang'orang'oreria ngumĩrĩrie waru ũkĩona gabiacara karĩa ngũkĩiga. Kabisa. Rĩu mũthuri nake nĩ gũkĩmũgeithia oimĩra. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Thengio. Na rĩu rĩ enda gũkũhũrĩra ngĩona kaũndũ naku gagũkũ. Ngai amũgitĩre na niĩ agitĩre. Nĩguo. Rĩu ndirona he ũndũ mũru angĩona. Gũtirĩ ona gũkũmiss sawa my dear. Sawa, thank you. Thank you. Nĩguo, thank you. No, radio now. Now, rero tuthikinya gwikinya. Now. Ongirora wega eta gwatia. Ferithi, aiga Ferithi. Ferithi rĩ kĩrũthi wa kĩrũthi. Wa kĩrũthi rĩ. Yes. Ena pini ya thimũ ĩno ya mũthee. Ndĩtiguo? Yes, na password. Wa kĩrũthi rĩ. Nĩ trust. Nĩ ho rĩu tũrorete. We ugataga ena trust we. Ugataga tu. Wa kĩrũthi ũyũ rĩ. Ndarĩ pini ya bengi ya account. Mũthee rĩ. Nĩ bundi. Thimũ kũrĩa rĩ. Na ndai nathi. Na thimũ. Haya, koguo rĩ, mũndũ angĩenda kũmwĩtĩra kawĩra rĩ, makahoya. Mũndũ ũcio akerehe harĩa bundi arĩ. Nĩkĩ atigĩtwo nathi? Na thimũ. Analete ko? Atĩrĩrĩ. He andũ ngwendaga gũkoroga rĩ. Ngeka atĩa? Ũkahoya. Ũkamũkora harĩa arĩ. Ndũgũtinda ũkĩũra thimũ. Haya. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩtakuga atĩrĩ mũthuri nĩ akoretwo mwega mũno. By the way. No pini ĩraga rĩ, no ya bengi. Reke tũthiĩ kinya tuone atĩrĩrĩ, kĩhũ kiumbĩkĩirwo ha. Kĩhũ kiumbĩkĩirwo rĩrĩ. Mũthuri ũyũ ti mũkĩgu. Nĩ no nginya ahũrĩrwo thimũ. Mũthuri ũyũ akorwo na tũthimũ tũigana. Ena tũthimũ twĩrĩ. Gathimũ karĩa ena kũrĩ karatigĩte mũciĩ rĩ. Na kau gatirĩ maũndũ. Gatirĩ maũndũ. Ena gathimũ kangĩ. Kawĩra. Gataumaga mũhu. Kau no nginya kena ũkora ũyũ. Twĩna ngiri mana ũrĩa ma 50 thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku thiĩ harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa business number wĩkĩre 650-999 650-999 account wandĩke rĩtwa Kameme ũtũme ciringi 100 rĩmwe. Ndũkarora mũthuri ũguo wĩcirie atĩ no mũthuri ũguo ũramwĩna. Kũrĩa kahithĩtwo. Ndangĩkĩmũnete nginya akaunti ya bengi. Nwamenya kĩrĩa nĩwandĩkĩrwo ndandĩkĩrwo mathiko nĩ magakorwo. Kandandĩke mbici. Ona nĩ ndandĩkĩrwo. Tathoma tondũ na erwo Kamũgũnda Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kaunti. O mathiko magakorwo Kamũgũnda ma mũrĩithi J Walker. Mathiko magakorwo Kamũgũnda Gĩcũgũ constituency. Gũkũ tikuo kwa Martha Karua. Kĩrĩnyaga county. Kaya na pole kũrĩ family ĩyo ya mũrĩithi J Walker. Na gatũra kau getagwo Kĩangũkũ nĩguo ndĩrwo nĩ mani mwendia. Kĩangũkũ. Hau Kĩangũkũ gatũra kau kanini rĩu. Thengio mani mwendia thendio kawaya na keuma na riboti ĩyo. Nĩmegũtũtũmĩira. Asanteni sana. Wagithio nĩ OCS wa kũrĩa gwĩtagwo Ngingiri. Etagwo Mr. Mwaneki. Afande saa. Niona ingĩtua kũnyitwo ingĩenda gũtwarwo kũu. Ngingiri no gũtwaragwo. Niona ingĩtua kũnyitwo. OCS Mwaneki nĩ akũgeithia na aranjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ndĩroria ciũria nyingĩ ta cia borithi. Ũguo nĩ moĩ. We nĩ ndũ. Atĩ ũkĩnyitwo ũkĩenda gũthiĩ Ngingiri. Ingĩenda ta ingĩmenya nĩ ngwĩhia. Ingĩenda kwĩhĩria area ĩyo. Ũthiĩ ũguo ũkinya harĩa ũguo. Harĩa ũguo borithi rĩ. Hena henda gwĩtagwo reception. Haha mbere. Rĩu ya Ngingiri. Kũrĩ how are you? Nĩ Mwaneki boss.
My name is Samoneki. How are you? I'm the OCS. Yes. Thank you, Samoneki. My name is Jamre Kehenjo. Yes. I've sinned. What do you take before entering? Kamwira wigiretio thero. Gikiri farithi. Eni. Kamwira wigiretio thero ri. Ukauga ki akuria. Ndwetikia niguo. Una like what? Juice, coffee, milk. Ukerwa riri. Akwira kene ukanyua. Thero cia kuu. Ukerwa ruta iratu. Kairatu. Ni ukuruta iratu. Muthigari ugigoka. Have the slippers. Ukaneo slippers. Gayo Marina. Crocs. Ukaigira. Ukerwa kwenda gukoma kuria Sonko arakomaga kana. Ukorwa kwa Sonko. Uroge wanyite twetagwo ate acio aku Sonko ukauga the other side watoro mwena ongi ukorio the common bracket bed cover or buffet kirio kwete etagwo buffet ino yakwo ubira bed cover or buffet ubira nake ukauga kau niko wega oziezi bone kieto geitheri riri hai kandi koro kuu riu no ni kuri department ni kuri ginya ba CID na hega thimu ungihura nganga ndikana metagwo othi makoro maruta wira muhio ri utari wona ona niyo makuhuragira thimu ma CID we department police ma CID makuhura thimu akuri hello corporate culprit. Hello. Want to sleep? This is Mwaneki. This Mwaneki. The OCS. Want you to take something, double or a single? Dan or John? By the way, on a Chelsea, or a netero hito guarato areto. Arare fangaine. Waruhi. Fangaine. Aisha Jumo matora go fangaine. Acio ne fangaine. Ajunete ne fangaine. Ne hare ukiigiro. Ukigiro ona ukiigira hara ubini uguo. Ndukomea no waku yo. Pegwa ni gwero. Ojo pare. Ndugathigo thuguma thero. Backgrounds. Kwa murigo. Kwa murigo. Koja pare. Wamejaza. Really? Arameko Nege akiri wamejaza. Kwa ukarigwo niki. Ukaikojo pare. Ukakigira kule. Kule thiini. Arameko ure. Meko gwataire taruruniru. Ukapa ukarigwo rohene ifungo ingi citoire kou. Afungo angi matoire kou. Ugathiururuka. Ugathi ko karigwo guo ningi gokira. Hendo ina kiratu kimwe. No reu kou kwina ici ya ngoko. Reu ngitoroka mukunji. Yes. Kwina ici ya ngoko. Kuna andu anga makonyitete kuri angi ona matira miaka kwa makonyitete athuri matanyitagira guku makonyitete ginya funda kuri nyui ya bangi matiuma na bara kwa nange magothuguma bara riu takiugia bangi ri acha batige torogi ngiri riu toju wa bangi ri ndagicoro kuria riu no urakwira atiriri ukaigua era Aisha Juma onoria ndroere ni ngitwazugumira Ava katugo kumbure namo. We. Ndakona wakafa kwehia weria eria ya gigiri. Police officers othe mageithike. Na ni maruta wira mwega. Not othe. Eri no tukwenda kundira nao. Batanyitagira go. Arenge a traffic OC Motugi. Aya oraigua Mwaneki Wambugwe kuria Kayore ni wamuona ucio akwaza rutitwo Kiambu imete ginya Kiambu muhorithi ungi marahunjagia riri rucine na Wangũnjiri acio ni uraigua ni maranyitira guku AOCPD akuria Kayore Wambugwe kuria Njiro inspector witagwo Mugo asante sana Sarume wa police headquarter. Sarume, yes. Andu mena ndrona riu kuri andu maranyitira guku akuria gwetagwo Kiambu OC wa Weru Kimutus cio ni OCS wa Kiambu niega na polithi ya gay no hari eri
Harere. Taru harere urekiri atiriri oku karatina. Aranyita mwanake. Aramutwara atwaro kinya cero. Nĩ kũrĩa kĩgwa tekĩrĩte barakoa. Taigue. Rĩu barakoa kĩgwa gĩkũgera. Taigue. Harĩ ũngĩ ningĩ wĩ haha mwena wa Gĩthũrai. Na ndĩmwĩre ndakaneke mũndũ mũtungu ũguo rĩngĩ. Nĩ mũndũ mũtungu ũngĩ mũnyitĩra haha thutha ũrĩa mũcibi na haha thutha. Kahaka. Kahaka. Gĩthingithia rĩ. Ndũngĩnyitĩra gĩthingithia haha thutha. Tondũ rĩrĩ. Tondũ rĩrĩ. Wa mbere mũbuto nĩ ũkuhĩhaga. Ũgacoka rĩrĩ. Gũchokda. Da no igua da ikandũ. Na to da yandagwo ĩika. We salute you mararuta wĩra mwega mũno. Agũkwamũra jamu. Agũdiru na kafio. Agũdiru na maũndũ mothe. All the police officers maruta wĩra mwega mũno. Na ngĩona andũ no kũrĩ andũ nao mangathagĩria irabu. Kafio no. Mangathĩria. Nĩ kamera nishike. Agũĩkĩrwo bĩngo ũguo kiugaga nishike. Rĩu na kũrĩega maroka. Moka magũkora kũu Mariza hii haraka utoke. Mariza haraka utoke. Masaime. Tũborithi tũngĩ tũtarageithia. Tũrabunjĩte kĩrabu kũndũ nĩ ũratuonire? Tũu nĩ kũng'ara nĩ thĩna. Tũu nĩ thĩna. Tũu nĩ thĩna. Nĩ watuonire? Riboti thũgũrũ-inĩ atĩ tũtamenyaga. Tũborithi. Na metereire rĩrĩ. Kabiũ. Kabiũ. Magetera ayo mekĩte mume mahinge. Magĩtiga mahitha mĩcinga handũ. Magĩũka na tarimbo. Koko. Na hĩndĩ ĩyo magĩtua rĩ. To niĩ ndĩramona ũguo. Nĩ maretigĩra kũnyitwo. Magĩtua koko. Makĩingĩra. Tamaka magĩthi kaunta-inĩ. Maingĩra rĩ magĩcokia mũrango. Gũcambithia borithi arĩa angĩ. Magĩthi kaunta-inĩ. Arabu ũru wao rĩ. Ĩrĩa wakunũra rĩ matianinaga. Makinyagia nuthu. Nĩ mũkoroko. Magakunĩra wengĩ nĩ mũkoroko. Acio no maratũthambi. All right. Marageria. Na makĩrorwo nĩtũiguĩte nginya Kiambu kwĩna mararamici magakĩrorwo thirikari ĩkĩrorwo mĩhuko ya andũ aya nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Ona kũmakĩra nyũmba no na nyũmba nĩ maikaraga ũguo. Ngari cia borithi itikoragwo maguta. No Surely thirikari ĩgakĩrora tũmũrũtha tũtũ. Mahote kũrũmbũiyo ta mwana ici ũngĩ wa kawaida. Nĩ magakĩrorwo ona maborithi marakũnyita kĩratũ harĩa nĩ kĩratheka na mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo very smart ũguo. Nĩ agĩthatũ kĩego ũguo uniform njego ũguo. Maikara wega. They are our brothers and our sisters and we love them. Na burana tondũ maneagwo nĩ thirikari rĩ. Maracenjeirio. Wekĩra ihia na bururu na no njaga. No rĩu. No arĩa maraheana uniform ĩyo rĩ ongo nĩ mũgutho na kĩrĩa rĩ. Makarora thaithi ya mũthigari ũcio. Harĩ ndĩronio ĩna burana ĩrahutia maru. Inyuĩ mũrahe borithi nguo. Borithi no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ. Wena wĩkĩre ĩyo dress top. Ndũheana kĩndũ ũngĩkĩra. Heana kĩndũ we ũngĩkĩra. Tamaka. Na ĩrahutia harĩa. Ta imagine ma. Na moko rĩ mahumbĩrĩte nginya mũcinga nuthu. Moko ma burana. Tamaka nĩkĩo ũraigua makĩratha. Ona very serious kwenda kũrorwo eni na ũhoro wa counseling, stress management. No ngone ta nĩ ũkarora thaithi ya mũthigari. Tarĩu Samindũri ti mũndũ wa kũneo mũcinga ũrĩa wa G3. Kaheo kabunduki gaka kanini gaka. Gaka kaheagwo atumia magahocia haha. Ona to Samindo gũtirĩ ũndũ angĩrwo angĩka rĩ. Nene ũkaduci gani gaka gatwana. Unaweza ukatatua tatu. Business number 150. Account ũgwĩkĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũnyitithane na kameme kuma hau. Nona wĩna ciringi 10 gũthiĩ ũguo. Ũgĩkorwo wĩ mũhotani.
thirikari ya Kiambu County itongoretio ni governor Dr. James Nyoro ne hotete kuhingia maundu maingi thiini wa municipality ciao. Thiini wa Thika municipality governor Dr. James Nyoro na thirikari ya Kiambu ni mahotete guthondeka weru bara cia Thika tauni gwikira rami barabara cia Goriva tauni. Goriva ndakuona we niwe Goriva no hituka agatua nyaga uthi hituka hara magogo ni gwikira rami koguo kire chonjo bas guthondeka sewer system haria Muigai in landscaping na roundabout 11 Thika guthondeka weru tigarite tha mugwanje tigarite ndagika 5 mathaa ukimenyithio ni Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipalities itiganite nireta muingi wa municipality wa Kiambu meyumirie marehe mawoni mao hindi ya citizen fora ya kwaririria urban service delivery, urban investment plans na budget cia financial year 2021-2022. Mishamanio igakorwo tariki 22 mweri uyu tao. Lemuru ni Lemuru sub-county office, Kiambu ni Ting'ang'a shopping center, Karori ni St. Martin de Paul, Karori Catholic Church Hall, Ruiru ni Ruiru Social Hall, Thika ni Thika Town Hall, na Kikuyu ni St. Emmanuel ECK Church Kikuyu. Medekithia na maoni maku no utumeka na utware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu. Uthuretagwo Samuel Kimaru atige gwicokia na onake ni twamogithie twakiuga abitho othe ranks ona PSK Bishop onake OCPD wa Parklands tutikimugithirie murigo tiga gwicokia Shempango wa traffic Kiambu Road akirithie muciri acio the mtamboni na ni mukaneza shemu ni mukaneza tukara na wakatheani Joan Nyambura Kirago icio body actually Samuel Gathero Maina ana body ege istima idatu asante sana Nelias Wanjiro Kamau. Nelias Wanjiro wa Kamau. Congratulations. Ikrabe tabo ile ya kameme kayoka. Eke hada munyugi. Idhareri. Ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Alright, jogu ya washira ni okete. Jogu ya washira ni kuradi na ekuga wega ta wega. Ati ene gari cia ukui wa taxi kuhitukia mitambo ya kiriu iko chonjo. Senator Maina. Woko mithia wongerereku wa njuragano Senator titiende igwa toiga itiwanyere itiende igwa meri ere umuthi niguo igwa ndaiga tondu ndari guo karatina ne tuguge icio jogu abeherie ikrabe tabo ile ya kameme kayoka muigi ekihanda munyugi ithareri tukumenyithia macio na magi maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Kiambu County emathiete na mbere na waki wa Watalam bypass waki wa Roiro bus park loop roads kuno akomenya ni makete vara ya kihunguro full gospel ni makete siwa system ya kira o mitai 12 kuma Githurai o ginyagia Wendani ni mekirite matawa ma vara kuma Mombi stage o ginyagia vara ya Mweki bridge wakavara ya gwekira wakavara na gwekira street lights cia Mwihoko Chiefs Camp Kiambu County kore gutongoragio ni Governor James Nyoro Toroiga Kiambu County. Orutagwo mweruti. Very good. All right. Haya, Jenny Gure. Congratulations.
Mundu wetu Annabel Madhu, asante sana. Alice Mugunyi. Congratulations. Alice Mugunyi. Akire chonjo. Una githiti wega besha icio. Ni besha icio na ndona ni twathie wega na riri. Na rĩothe matu matabarĩra gucanjamũka ikinyanĩre Ngai amarathime. Na muthiru wetagwo John haria Stema kuria mwena wa Thika. Ageithike. Ni ageithike haria ari. Njogu ya Wachira. Ndio ndagitindire kũrĩa kwanyu kũrĩa gwĩtagwo Nyeri County. Kũrĩa Macera. Ndaigua wĩna matemo. Kaita kĩiguire ũru mũno. Nĩguo. Ciana gũthĩnjwo ciana citũ cia gũtwarithia nduthi. Our brothers, athuri, aciari. Na nĩ mĩeri ĩyo. Nĩ ciĩko irĩ na magigi. Mĩeri ĩrĩ. Atongoria metiranĩtie ũguo. Ona tiga ndaigua Kameme Classifieds. Kentank nä itangi rä tambå rä kanä te bå rå ri må gima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rä rĩ nä rĩa gä kä ro kä a igå rå.